Ceceni ya Inoro TV. Mwiroreri ni rucini rwega rwa tariki 29 mweri uyu wa kenda mwaka wa 2025 tugakunyita ugeni na tugakwamukira mitambo-ini ya Inoro TV muthenya wa umuthi. Tabarira ni ya ndeto ya bata makiria, ndeto igie itemi ria Mukenya hari githurano kana hari ithurano itiganite. Na muthenya wa umuthi niguo commission ya IEBC irambira ithatu na aingi acio iratanya gukorwo ikiandikithia andu ethe aria megukorwo makinyita itemi ithurano-ini kwa rita ria mbere. No kiririkane thiini wa githurano kia mwaka wa 2022 andu aria makihotire gukorwo meyandikithitie ta aikia kura mari makiria ma milioni 20. Mwaka wa 2027 turakihoka ati na mbeno ni kuongerereka, na nikio muthenya wa umuthi tukiri na ageni matiganite aria tugukorwo tukiaraniria nao mbeu njithi kanitha tutukanetie ageni na njira nene nigetha tukorwo tugitaukwo wega. Na ningi mihang'o ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti citiganĩte, koguo no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro kuma kaunti citiganĩte nĩgetha matũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ĩno yambĩrĩirie. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph, no gũkũnyita ũgeni wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ gwa kahinda ka mathaa merĩ mokĩte. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, na mwĩroreri ũtoguo twagũtarĩria nĩ atĩ tũrĩ na ageni matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa studio, na aingĩ ao nĩ andũ ethĩ tondũ nĩo twagũtarĩria mamũrĩkĩtwo mũno nĩ mĩhang'o ĩno ya IEBC ya kwandĩkithia aikia kura, na nĩ tuonete magĩkorwo na maũndũ matiganĩte ma kuonania atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo nĩ itemi rĩao harĩ kũrehe ũtongoria ũrĩa mangĩenda gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na kũmũrĩkĩra matũra-inĩ ũrĩa kũhana, na tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Robert Masai arĩ, tondũ gũkũ nĩkuo IEBC ĩrahũrĩra cabi mĩhang'o ĩno ya gũthiĩ na mbere na kwandĩkithia aikia a kura. Robert Masai, karibu sana kwenye uge waku, na labda unaweza tuelezea hii shughuli kama imeng'oa nanga na inaendelea vipi? Naam, asante sana Gathoni. Bila shaka kama ulivyosema, tunakujia moja kwa moja kutoka eneo la Mashuru. Hapa ni Kajiado Mashariki ambapo zoezi nzima litakuwa linazinduliwa katika eneo hili. Itakumbukwa kwamba IEBC tume nzima liko katika eneo hili kuanzia kwa mwenyekiti, makamishana na maafisa mbalimbali kuweza kuzindua zoezi hili ambalo linalenga wapiga kura wapya milioni 6.3 kote nchini katika maeneo bunge yote 290. Labda IEBC pia imesema kwamba zile maeneo bunge ambazo kuna chaguzi ndogo, wadi pamoja na kwa mfano kaunti ya Baringo, hakutakuwa na usajili kule hadi pale chaguzi hizo ndogo zitakamilika. Lakini hapa tayari katika eneo la Mashuru vijana wamefika kwa wingi kuweza labda kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kuchukua ama kujisajili kama mpiga kura. Kwa hivyo tutakuwa nazungumza na hawa vijana tusikie labda wana hisia zipi. Itakuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kuweza kusajiliwa kama wapiga kura, na vijana ndio wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na uongozi wa hapa na pale. Sasa tuwasikie tu labda wanasemaje, kwa sababu wana fursa sasa ya kutumia demokrasia kupitia kupiga kura kuweza kujieleza. Labda tutaanza na wewe tu karibia hapa hivi, alafu unaweza ondoa kofia kidogo, alafu tueleze tu kwa jina lako na labda matarajio yako ni yapi kuhusiana na zoezi hili nzima. Okay. Kwa majina naitwa Maureen Kishil. Nimetoka hapa sehemu ya Mashuru. Nimefurahia IEBC vile wamekuja huku. Ni mara yangu ya kwanza pia kujiandikisha hapa kwa IEBC. Tunatumai kuchaguana kwa hiyo uchaguzi ya 2027. Ndio. Haya, asante sana ndugu, wacha tupate huyu kidogo tu. Vijana ndio mmekuwa na maswali mengi kuhusiana na uongozi. Unafikiria hii ndio fursa nzuri sasa ya kujieleza kupiga kura? Nimeshukuru sana. Kwa majina naitwa Gideon Mereru. Mimi nasimamia wizara ya USPAK, Universities and Colleges Peace Student Association of Kenya. Nafanya kama admin. Leo hii tumeungana na vijana wenzetu katika hii shughuli inayoendelea eneo la Mashuru kuhakikisha kwamba sisi kama vijana tumetokelezea, tumechukua kura, maana hatutaki kuwa na changamoto tuliopata miezi na miaka zilizopita, kwamba vijana wanasema hawahesabiwi, hawatambuliki, ili hali ni wao ndio hawachukui kura. Kweli kabisa, leo vile unavyoona niko na vijana wenzangu ambayo wametoka vyuo vingine ambao wamekuja hapa kuhakikisha kwamba wameweza kuona hii shughuli inayoendelea eneo la Mashuru. Kujibu swali lako, ni wakati wetu kama sisi vijana kuhakikisha kwamba tumetambulika, ni wakati wetu kama vijana kuhakikisha kwamba tumehesabika, ni wakati wetu kama vijana kuhakikisha kwamba uongozi tumechukua, uongozi tumeinyorosha vile inavyotakikana, si tu kwa mdomo, lakini kwa haki ambayo ni kura ambayo constitution yetu imetupatia haki kama Wakenya. Yeah. Haya, asante sana. Tukimalizia tu mmoja wa mwisho, unaweza karibia tu. Haya, tumalizie tu kwa kifupi, tueleze labda kama kijana unahisi vipi wakati itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kuweza kuchukua ama kujisajili kama mpiga kura? Kwa majina naitwa Aitaus Mukishoe, mkazi wa eneo hili na campus students. Mimi kivyangu nafurahia sana hii exercise kuletwa huku kwetu kwa mara ya kwanza. Tutajisajili na we will be happy participating in the upcoming elections 2027. Haya, tulishuhudia vijana wengi ndio walikuwa wanajitokeza wakati wa maandamano. Labda ushauri wako ni upi, hususan wakati sasa swala la kusajiliwa limefunguliwa? Hiyo maandamano haikuwa mzuri sana. Tunafaa tuelewane na wao, tuweke mikakati mzuri, lakini sio ku distract property za watu. Sawa, asante sana. Kadhoni, kama ulivyowasikia hawa ni vijana ambao kwa mara ya kwanza kabisa watakuwa wanasajiliwa kama wapiga kura. Itakumbuka kwamba leo ndio siku ya kwanza ya kuweza kujisajili humu nchini, lakini IEBC inasema milango yote katika afisi zao kwenye maeneo bunge yote 290 yamefunguliwa kwa ajili ya kuwasajili wapiga kura wapya na vile vile kutoa nafasi kwa wale ambao labda wanataka kubadilisha kituo cha kupigia kura labda kutoka hapa kwenda Imaroro na mambo kama yale. Kwa hivyo ni shughuli ambayo inaanza leo, lakini itaendelea hadi mwaka wa 2027 wakati taifa litakuwa linajiandaa kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo ni swala ambalo tunafuatilia hapa nyuma yangu, ukiona maandalizi yanazidi kukamilika, alafu baadaye wakati makamishna watafika hapa tutaweza labda kuwasikia wana yepi ya kuzungumzia na Wakenya, na pia labda watatueleza zaidi mpango huu wanalenga kuendesha vipi na hadi lini na labda katika maeneo yepi na yepi. Lakini kumbuka kwamba maeneo ambayo kuna chaguzi ndogo, zoezi wakati uchaguzi utakuwa unaandaliwa katika maeneo bunge mbalimbali, kaunti ya Baringo katika kiti cha seneti na vile vile wadi mbalimbali ambapo viti viko tupu kutokana na changamoto mbalimbali. Kwa hivyo Gadhoni, hali ni hivyo kama ulivyoona katika eneo la Mashuru. Kwa hivyo tunasubiri usinduzi. Naambiwa pia IEBC watakuwa wanajumuika katika shule ya Mashuru kuweza kupanda miti na pia kutembea katika mji wa Mashuru kuweza kuhamasisha jamii ya eneo hili kuhusu kujisajili huku. Kwa hivyo ni hilo tu kwa sasa, lakini tutarudi baadaye tuweze kusema zaidi. Shukran sana Robert Masai. Ucio ni mwandiki witũ wa mohoro kuma kuria kaunti ya Kajiado, na togwa tutariria nikuo IEBC irakorwo ikiruguria mihango ino ya guthie na mbere na kwandikithia aikia a kura. Na togwa tariria umwe wa wira wa IEBC ni gukorwo igithomithia muingi uhoro wigie kwiyandikithia undu umwe na gukorwo makinyita itemi hari wikia wa kura. Na tugukorwo tukinyitanira na ageni aria turi nao guku studio nigetha tuigue kana ni maraigua ta IEBC wira ucio makiria wa guthomithia muingi na kumathomithia bata wa kwiyandikithia kana ni wambiriirie kuringana na uria mangĩerĩgĩrĩire. Na hatarĩ ũndũ ta nganja mũrĩri wa Inooro TV mwena ũyũ wa studio tukĩrĩ na ageni aingĩ makinya o atandatũ arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nao. Nyambie na mwena wakwa wa ũrĩo, ngĩrĩ na mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte. Twambĩrĩrie na harĩa kana mauga ladies first. Twambĩrĩrie nawe tugeithie na karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Thank you muno. Hama rĩtwa njĩtagwo Grace Wanjiru wa Maina kuma kaunti ya Nyandarua mwena wa Ndaragwa, na ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ wa kĩama gĩtagwo NCTSA, Nyandarua County Tertiary Students Association. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno, makĩria mũno harĩ Gen Z, gũkorwo tũkĩnyita itemi harĩ kuoya kura kana kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, tondũ ũguo noguo tũngĩhota Aya. gwĩka wega ũrĩa. Reke nyambe ngũrenge o hanini nĩgetha microphone ĩyo ĩrorwo kaũndũ ka ndagĩka ĩmwe tu tũtanamba gũcoka na ũcio Gathoni, mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, nĩgetha microphone ĩyo ĩrorwo, no ũgĩtwĩre twĩna Mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩ na mũthikabu, ũyũ nĩ mũthikabu Dr. Paul Jenga wa kanitha wa AIPCK. Karibu sana mũthikabu kwa Inooro TV. Thank you mũno Gathoni na gĩcimu. Ndakena tondũ wa kũmuona rĩngĩ na ndagĩũka ndĩkĩrĩ mwega, ona ngorwo bara nĩ ĩkĩrĩ na jam, no ti IEBC, no nĩ bara nĩ jam. Rĩu, na ndagĩũka ndĩkĩrĩ na thayũ. Thengio mũno. Na ningĩ tũrĩ na Wakio Kamau, ũyũ nĩ wakiri na ningĩ no mũndũ mwĩthĩ. Karibu sana, wakiri. Thank you very much. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta o rĩngĩ. Nĩ ngenete mũno. Njĩtagwo Wakio wa Kamau, nyumĩte mwena wa Gĩcũgũ na nĩ ndoka o wega thuanga kũrĩa tuma gũtiuma na njamu, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa IEBC ũmũthĩ. Ĩĩ. Wakio, reke twambĩrĩrie nawe wa kamũira tũnyitanĩire na ageni aitũ arĩa angĩ makĩrĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio. Mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa IEBC ĩrambĩrĩria mĩhang'o ĩno ya gũthiĩ na mbere na kwandĩkithia aikia kura, andũ ethĩ mwaki ũrĩa tũkoretwo tũkĩmona marĩ naguo, marĩ o naguo nginyagia ihinda rĩrĩ, nĩ tũkũmona makĩihũra kũrĩa ceceni-inĩ cia kwĩyandĩkithia makĩenda gũkorwo na ciraha ĩyo ya bata ya gũkanyita itemi ithurano-inĩ? Ĩĩ, nĩ kuma barĩa nũngamĩte mũno mũno mwena ũrĩa wa Gĩcũgũ, nĩ nyonete atĩ kwĩna mbeũ njĩthĩ nĩ yoete responsibility ya bũrũri wao, tondũ kĩrĩa kĩratũmaga mbeũ njĩthĩ yage gũkorwo ĩ excited na maũndũ ma voting nĩ tondũ nĩ maiguaga ta kamatena hinya kana ũhoti kana itemi rĩao, it's almost like it doesn't count. No ũndũ ũcio no tuge nĩ ũcenjetie, especially nĩ ũndũ wa maandamano arĩa ma 2024 rĩrĩa twayumĩrĩtie, tondũ niona nĩ ndaumĩrĩte nĩ ũndũ wa kwenda kuona ũtongoria witũ wa bũrũri ũgĩtwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ kwabandĩkire mbeũ. As a generation we became more and more responsible, or rather we felt that we have a sense of responsibility bandu ba gwikara ndi kwirorera maundu makithuka. I ukona mbeu njithi ni irakinyire bandu ba kuga i bururi uyu ni witu, thuĩ nĩ thuĩ tũgũkorwo tũgĩikara bũrũri-inĩ ũyũ mahinda arĩa manene, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩ take responsibility. Ĩĩ. Thengiũ mũno, Wakio. Tũgĩũka kũrĩ we, mũthikabu, kanitha nĩ ĩkoragwo na itemi rĩa bata mũno maũndũ-inĩ matiganĩte, na makĩria ũhoro wĩgiĩ gũthomithia mũingĩ ũhoro wa maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, ona kana nĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, itemi rĩao maũndũ-inĩ matiganĩte. Rita rĩrĩ IEBC ĩna mĩhang'o ĩno ya bata ya kwandĩkithia aikia kura, itemi rĩa kanitha, na kanitha nĩ ĩharĩirie wega gũkorwo ĩkĩnyita itemi rĩu? Ũndũ ũmwe nĩ atĩ nĩ wega nĩ tondũ wa kũũria kĩu, na nĩ wega nĩ kuga thĩinĩ wa kanitha nĩyo yatuĩkire tarĩ harĩa andũ othe macemanagia. Twĩna aciari, twĩna mbeũ njĩthĩ na andũ acio twĩ nao, na kũringana na maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩgera, na toguo wakĩoya gweta kuma last year, kanitha nĩyo ĩna ruo rũnene mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana ciao ikuire, mathĩna marĩa magereire, na koguo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩmarĩria mahorere, matige gwĩka maandamano, magerie kuoya silaha ĩrĩa ĩngĩmateithia. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makiumĩraga na maĩ na makiumĩra na thimũ, rĩu nĩ tũmerĩte silaha ĩrĩa ĩngĩmateithia no kura. Koguo nĩ twĩ na campaign nene mũno twĩ nayo, na nĩ tũrageria kũmarĩria, tũkarĩria aciari nĩgetha marĩrie arĩa me mũciĩ na arĩa twĩ nao. Nĩ tũrakoretwo tũkĩambia kũbanga ona programs iria tũgũkorwo twĩ nao nĩgetha matigĩrĩre nĩ moya. Ĩĩ. Thengio mũno, mũthikabu, na no tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we gĩcimu. Nĩ njũĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio rĩu thauti nĩ njega biũ. Na ndĩrakĩmenyithio atĩ nginya njĩra citũ nĩ hingũrĩre ciothe cia kwaranĩria. No wega onawe mũrori wa Inooro TV wĩtĩkĩre kwaranĩria hamwe na ithuĩ mĩhang'o ĩno ũramĩiyũkia atĩa, tondũ Nĩ magakĩyumĩria na mũno makĩria IEBC ĩkĩmũrĩka mbeũ njĩthĩ na njĩra nene. Njokererie mwena ũyũ, tũthiĩ na mbere na nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa maũndũ makĩhana, na nĩ ngũkũrengete nĩ ũndũ wa microphone. Tũgeithie rĩngĩ. Thank you mũno, na ngeithie mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Grace Wanjiru wa Maina kuma Nyandarua County, mwena wa Ndaragwa, na ndĩkĩrĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mwena ũcio wa Ndaragwa. Na nĩ tũkoretwo tũrĩ o haha gĩcigo tũkĩaria ũhoro wa ũrĩa tũkanyita itemi, ũrĩa tũkũnyita itemi ũtongoria-inĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ, na ũndũ ũcio tũkahotithio nĩ gũkorwo twĩna kura, atĩ nĩ tũkahota gwĩcagũrĩra mũtongoria ũrĩa tũrenda. Na rĩu exercise ĩyo ĩkĩambĩrĩrio mũthĩ ĩtongoretio nĩ IEBC, a very independent institution. Tũgũkorwo tũkĩyumĩria ũrĩa tweyumagĩria hĩndĩ ya maandamano, na nĩgetha tuoe kura, na nĩgetha accountability ĩrĩa tũkoretwo tũkĩfight for, leadership ĩrĩa tũrenda kuona na ũgarũrũku, tondũ nĩ gũkorwo na ũgarũrũku mũingĩ mũno thĩinĩ wa ũtongoria witũ, ũguo tũkoretwo tũkĩ advocate through social media and everywhere. Ũguo nĩguo tũrenda gũkahakikisha atĩ 2027 tũtigakorwo twĩna thutha, kana tũtigakorwo twĩyumagĩria o ũguo tũtarĩ na our weapon, our most important weapon. And that's why we still advocate atĩ mbeũ njĩthĩ ĩyumĩrie, moe kura. Na nĩ ũrakiuga kũrĩ namba nene mũno ĩgũkorwo ĩkĩyumĩria, kana andũ arĩa matanyĩtwo kũheo ibandĩ, na arĩa matanyĩtwo rĩu gũkorwo magakorwo marĩ qualified gũkorwo marĩ aikia a kura, magakorwo marĩ mbeũ njĩthĩ na gĩcunjĩ kĩnene mũno. Na ũguo nĩ ũndũ mwega mũno harĩ ũtongoria wa bũrũri ũyũ witũ, tondũ andũ matigĩtonga rika rĩao rĩathana. Ĩndĩ rĩu ithuĩ na Gathoni rĩ, tũgakorwo tũrĩ handũ hega mũno, tondũ nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩ determine in a very great way who will lead us and why. Yes. Haya, tuthiĩ mwena waku wa ũrĩo. Lewis Ngogi, karibu sana. Na ũhoro ũkĩgiĩ mĩhang'o ĩno yothe ĩrambĩrĩrio ũmũthĩ, ũgĩtũgeithagia, ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere hakiri-inĩ ciaku ũhana atĩa? Thank you mũno. Wa mbere nĩ kũmũgeithia inyuothe mũratwĩrorera. Koretwo nĩ Ngũgĩ wa Waihenya, nyumĩte itũra rĩa Kiambu, gĩcagi gĩtagwo Gĩthũngũri, handũ hetagwo Miumia. Na mũthenya wa ũmũthĩ, before maũndũ mothe, wa mbere ndĩ Mũkenya. Na ndĩ ta Mũkenya nĩ responsibility yakwa kũririkania andũ bata wa kuoya gĩbandĩ gĩaku na kuoya kura. Nĩ tũthiĩte street-inĩ na kwĩrĩtire gwĩtwo haha tũkaria ũhoro wa maandamano, na ũndũ wokire no ũgĩtuĩka wa kuonekana nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia njĩra ya gwĩka atĩ ya gwetha, ĩtagwo atĩa, justice, na gwetha proper representation bunge-inĩ citũ na bũrũri-inĩ witũ. Na njĩra ya mbere na gwĩka ũguo, na kĩndũ kĩa mbere gwĩka na kũhota kũ achieve ũguo, nĩ kwamba kuoya mĩtĩ itũ. Thank you. Thank you na karibu sana. Nĩ ũndũ wa hau, tũthiĩ harĩa thutha waku. Nĩ ndĩrona mwanake ũkĩrũngarĩte wega mũno makĩria, Joseph Mũkĩma, karibu sana, na ũgĩtwĩre mbeũ njĩthĩ mwĩharĩirie atĩa ũhoro wĩgiĩ kuoya kura. Thank you. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mũkima wa Njoroge, nyumĩte kũrĩa Mũng'ere, Nyandũma ward, that is Kiambu County. Ndĩraiga niĩ twĩharĩirie biũ. Rĩu nĩ ihinda rĩrĩa ũiguaga ti rĩa itherũ, nĩ rĩa kahĩndĩ kũmerũka, na nĩ tũrona rĩu mbeũ njĩthĩ me thirsty, tondũ amwe ao no marenda itĩ ici cia ũtongoria, na nĩ ũhoro mwega mũno twĩrirĩirie. Niĩ ndĩ mũikia wa kura na naikia, na nĩ ndĩraigua na niĩ ndĩ thirsty gũthurana ĩyo. Rĩu thaa ici kura nĩyo tũreta weapon. Tũraiga rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ yũhĩgĩte thaa ici. Ona tũngĩkora nguru bwana gĩcimũ ĩ metha igũrũ, nĩ tũrahota kũmenya nguru ndĩngĩhaimba metha-inĩ, nĩ kũigĩrĩrwo ĩigĩrĩirwo. Koguo rĩu twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũkĩhota gũtaũkwo maũndũ ta macio na maũndũ ma IEBC, and then tũraria na rwario rũmwe, ũguo hatirĩ na kũgayũkana. Thaa ici twaiga nĩ ũũ nĩ ũũ, andũ maiga tũrore na gũkũ tũkarora na moco, kũringana na ũrĩa tũragĩthiĩ na tũkona andũ makĩyumĩria, nĩ tũĩ ũhotani wĩho. Nayo that is the only weapon. Thaa ici tũtirabatara maĩ, tũrabatara tu kura. Ithuĩ nĩ tũĩ gwathana nĩ tũgathana. Karibu sana. Atuthiĩ kwĩ Basilio Mũrĩmi. Ũyũ nĩ mũtongoria wa ayuthi thĩinĩ wa kĩama gĩa PLP, na inyuĩ nĩ inyuĩ rĩu mũgũkorwo na kĩbarũa kĩnene mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwĩra arũmĩrĩri anyu ũhoro wĩgiĩ kuoya kura na nĩgetha magakĩhota kũmũtwara wabici-inĩ. Tũgeithie. Wa mbere gĩcimo ngwĩraga mwana wa peasant farmer akinya station-inĩ nene ũguo ya Inoro, ũkamba ũkamwĩtĩkĩria akethia andũ mao gĩcagi. Rĩtwa njĩtagwo Mũrĩmi Basilio kuma gĩcagi kĩa Wakabũrũ, wandi-inĩ ya Ngariama, kana incoming MCA kũrĩa Ngariama. Ũcoke ũnjĩtĩkĩrie ngethie mũtumia wa my brother etagwo Magi. Anjĩrire ndĩngaga kũmũkethia, twanjĩrĩrie kwetha mũtumia ũngĩ wa brother yakwa. Ngĩchangia ndereti-inĩ ũyũ mũndĩ, wa mbere nĩ kuga twarĩ maandamano na twathiaga maandamano nĩ ũndũ wa the bad leadership ya bũrũri ũyũ witũ, no response ĩrĩa thirikari ya respondire nayo, Murkomen okire akiuga tũrathwo tũkue, president nake akiuga rĩ nĩ marathwo kũgũrũ. Rĩu ti ũta mbeũ njĩthĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte mena mĩcinga, tio tũtirĩ, mena mbomu, tio tũtirĩ. Mĩcinga itũ ya 2027 nĩ kura citũ, na nĩkĩo tũraririkania mbeũ njĩthĩ gũtiramakania wĩna mĩaka igana. Ndũĩ kaingĩ wanasiasa matwĩraga atĩ twanini mũno makwerwo maũndũ ma siasa, no tũririkanie mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, kura ĩtĩkoragwo ĩkĩmenya mĩaka, ĩtĩkoragwo ĩkĩmenya your social class, ĩtĩkoragwo ĩkĩmenya wĩna mbia cigana bengi, atĩ mũndũ ũrĩa na mĩaka 90 power ĩrĩa kura yake nayo, ona mũndũ wa mĩaka 19 kura yake ĩna power ũcio. Kĩoguo twĩtĩkĩre tumĩre tũregister ta voters na nĩgetha 2027 tukamengatithia ta ciamĩra. Na tũrĩ o hau harĩ we Mũrĩmi, na nĩ wega tondũ ũkĩrĩ mũtongoria kĩama-inĩ gĩa PLP, itemi rĩa ciama ihinda-inĩ rĩrĩ harĩ kũhe andũ ethĩ mĩeke o kuma kũrĩa ũtongoria-inĩ wa ciama o nginyagia gũkorwo makĩmahe ũgĩ, ta rĩu nĩ watarĩria atĩ andũ kana ateti matũire monaga andũ ethĩ ta matarĩ na ũtaũku wa maũndũ megiĩ ũteti kũrĩa ciama-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũhetwo hinya ũcio wa gũkorwo mũkĩruta mũgambo wanyu na mũrĩ na andũ a kũmanyita guoko, na ti kũnyitwo guoko mũhingĩte maitho, kũnyita guoko kuonio gacĩra, no nĩ mũramenya inyuĩ kĩrĩa mũrenda? Ngĩcokia kĩũria kĩu gĩaku kĩega ũguo Gathoni, ũnjĩtĩkĩrie njokie kĩũria ndĩ mwena wa PLP, tondũ ndiũĩ kana ũguo ũguo nĩguo ODM kũthiaga, tondũ kwĩna ciama ũthiaga ũgakora youth leader ena mĩaka 70 na no haki yao. Ithuĩ twĩ ta kĩama gĩa PLP nĩ tũhetwo chance ya voice ya youth gũkorwo ĩkĩgĩkua. Kĩndũ kĩa mbere, ndĩ ta youth leader wa kĩama gĩa PLP, nĩ njikaraga ndĩ neki-inĩ ya kĩama, na neki ya kĩama nĩ ĩmĩkaga the final decisions cia kĩama. Deputy youth leader wakwa ena mĩaka 24 na onake nĩekaraga ndĩ neki-inĩ. And if that is not enough, secretary general witũ Asha Bashir niwe the youngest secretary general in the country, ena mĩaka 34 na nĩekaraga neki-inĩ ya kĩama. Kĩoguo ithuĩ no gũcokeria mheshimiwa Martha Karua ngatho nĩ ũndũ wa gũtũba chance ta mbeũ njĩthĩ, na tugaga kĩama gitũ gĩa PLP nĩ kĩama kĩa Gen Zs. Ta rĩu niĩ ũngĩthurwo nduĩke youth leader, kũjoin kĩama gĩa PLP kwarĩ ciringi 100, na onani tondũ nĩ ndĩramenya mbeũ njĩthĩ wenzangu tũtĩna mbia ĩ, tondũ onani tika ndĩkĩrĩ nacio ĩ, nĩ ndamĩkire sure membership fee nĩ ya reduce kuma gwĩ ciringi 100 gũthiĩ gwĩ ciringi 10. Kĩu nĩ kĩonereria kĩganu gĩa kuga atĩrĩrĩ, tio twĩ mbeũ njĩthĩ, kĩama-inĩ gĩa PLP, kĩama kĩa mheshimiwa Martha Karua, sauti itũ nĩ ĩguĩkaga. Aya, na tutanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, Gathoni wa studio, nĩ ngwendaga kũria kĩũria kĩmwe kĩmwe. Lewis, kũrĩ we, turnout ya mwaka wa 2022 yarĩ gĩcunjĩ kĩa 64%. Thaa ici nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa ayuthi, nĩ ũrona ta mekuoya kura ũrĩa kwagĩrĩire? Nyambe njuge atĩ ona hĩndĩ ĩyo 2022, turnout ya hĩndĩ ĩyo nĩ yarĩ thĩ hanini gũkĩra 2017, na ũkona kwa ihinda iraihu mũno our generation particularly nĩ tũkoretwo twĩ tũkĩoya gĩtĩ gĩa thutha maũndũ-inĩ ma siasa na kĩ, ona nginya ũtongia na kũrũgama itĩ. No thaa ici rĩ, kuma June 24th nĩ kwarĩ na ũgarũrũku to meciria-inĩ ma andũ nginya muonero wa andũ wa maũndũ, na koguo ndĩ sure mwaka ũyũ acio 6 million people twarora magũkorwo makĩ gũkorwo makĩregister ta new voters, magũkorwo mena very huge impact na magũkorwo makĩ make difference nene mũno. Koguo ndĩ sure na hagũkorwo hena difference na ũgarũrũku mũnene. Ona nginya andũ makĩrũgama, nginya twakĩo nginya andũ mehaha nĩ mararũgama nama nĩ already nĩ marũgamĩte. Koguo already 2027 haukorwo na ũgarũrũku mũnene mũno. Aya Gathoni, ndona madam, tutanathi mwena ũrĩa ũngĩ. Na ngwendaga kũria Grace o kĩũria ta kĩu ngũrĩtie mũrĩmi ũhoro wĩgiĩ tondũ tuonaga ciama cia kĩũteti kaingĩ tuonaga cikĩrũgamĩrĩrwo nĩ andũ arĩa magĩikarangĩte ũteti-inĩ kana andũ magĩthiangĩte mĩaka. Ihinda-inĩ rĩrĩ andũ ethĩ mena hinya ũcio wa gũkorwo atĩ marĩ na mweke ciama-inĩ cia kĩũteti, kana nĩ tũgũkorwo tũkĩona hihi andũ aingĩ ethĩ makĩria arĩa makauga nĩ magetha iturwa itiganĩte mwaka wa 2027 makĩrũgama marĩ ta andũ kĩũmbe, angĩkorwo hinya wa andũ ethĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩigua noguo ũgakorwo ho tũgĩkinyĩria ihinda rĩa gĩthurano? Ngĩcokia kĩũria kĩu Gathoni, ciama rita rĩrĩ nĩ cigũkorwo ciĩna wĩra mũingĩ mũno. Sifuna senator wa akĩaria akiuga rĩrĩa kũrarĩ na ithurano ici nini, na makĩandĩkithia aikia kura kana makĩrora ũrĩa aikia kura maendaga, kũringana na ũrĩa gũkoretwo ODM ũrĩa monaga mbeũ njĩthĩ gĩtanaũti kwĩyandĩkithia ta andũ a kĩama kĩa ODM, turnout yarĩ thĩ mũno. Na gĩtũmi kĩa ũguo nĩ rĩrĩ, ciama icio nĩ tũrarora tũrĩ Gen Z, nĩ tũrarora atĩrĩrĩ, kĩama kĩu rĩ, gĩkoretwo gĩgĩtwarithia mbeũ njĩthĩ atĩa, gĩkoretwo gĩkĩrora atĩa mbeũ njĩthĩ harĩ representation, kĩna representation ya mbeũ njĩthĩ. Toguo MCA wakwa hauga kũrĩ ciama mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ nĩ mũndũ wĩna mĩaka na kũrĩa tũgakĩrigwo mbeũ njĩthĩ ĩyo ya mĩaka ĩyo ĩkĩikaire atĩa. Na tũgũkorwo tũkĩrora kĩama kĩu values iria rĩu ithuĩ twĩ nacio cia Gen Z cia accountability as leadership. Kĩama ngĩthiĩ kũingĩra kĩama nĩgetha ngakorwo atĩ nĩ ngoya tigiti wa kĩama fulani, leadership same kuona gĩtĩ, alafu accountability, you don't want to be accounted for how you are leading your people. Ũguo ciama nĩ cigũkorwo cirĩ hatĩka-inĩ imwe iria itoete itemi rĩa gũkorwo atĩ nĩ ciraiyũkia mbeũ njĩthĩ na njĩra nene, na no tũgũkorwo tũkĩrora ciama icio cioete itemi rĩrĩkũ harĩ rĩu kũ educate arĩa marenda maingĩre ciama-inĩ icio ciao, matuĩke nĩ magakorwo na tigiti wao, kana ona ningĩ kũu na Jubilee ĩyo ndĩramũteithia in terms of kũrora leadership ya ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Jubilee ĩyo yake rĩ, nĩ ĩrũgamĩrĩirwo. Thank you mũno. Tuta mũkĩma kwa ndagĩka ĩmwe tu, no ũtũmenyithie ũhoro wĩgiĩ kura cia mwaka wa 2022. President William Ruto oire makĩria ma kura milioni 7, Raila Odinga akĩoya makĩria ma milioni 6. Ũhoro wĩgiĩ kwĩyumĩria rĩu na kuoya kura na getha gũthiĩ gũthurana. Ũrĩa ndĩraiga gwa thaa ici nĩ njũĩ turnout ya kura ĩrĩa kumĩra thaa ici, ngwĩciria ona cingĩkorwo igĩchambwo, ũmenye aciari aitũ thaa ici onao nĩ metĩkĩrĩte nginya gũtũthikĩrĩria. Koguo aingĩ ao tũgĩtara mbeũ njĩthĩ, kũngĩ tũrakorwo tũkĩ include nginya aciari, tondũ nĩ marathiĩ ũguo makona point ĩrĩa tũraheana ona thĩinĩ wa family thaa ici nĩ maratũhe matũ. Ũmenye mbere nĩ wathiaga ũgakora mũciari nĩ angĩekire ũndũ ndegũgũ consult, thaa ici nĩ marona onao nĩ matwĩtĩkĩtie no camba ũcio. Tũgacoka tũgakorwo andũ matirekururia, twaiga nĩ kumĩra nĩ kumĩra. Nĩronire ta incident ya ira ya Karuma Boy, ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩrekire bũrũri mũgima, na hatirarĩ politics ĩyo, ũcio nĩ ũhoro wa kuma ngoro. Koguo rĩu niĩ ngĩrora nĩ ndĩramenya na ngahope atĩ kumanagia na ũmũthĩ ũgarũrũku nĩ ũkuoneka. In fact data ĩngĩoywo by hwaĩ-inĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku mũnene mũno, aingĩ megũkorwo me mbeũ njĩthĩ. Thank you mũno mũkĩmana, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kuoya mawoni manyu, na nĩ ngatho nawe mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera, na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Reke twambe tũthiĩ o nginyagia kũrĩa matũra-inĩ nĩgetha onakuo tũkĩigue uge wao. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku na Gĩcimũ. Tũrathiĩ kaunti-inĩ ĩrĩkũ? Na ma turamenyithio tugukorwo tukihungura kaunti citiganite, tuthie mwe kwa mwe nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hau no wa ngora. Aya, tuthie Laikipia Githui, angĩkorwo nĩ ũratũigua tũmenyithie mũingĩ wa Laikipia kana hihi nĩ wambĩrĩirie mĩhang'o ya kwĩyandĩkithia. Thengio muno. Guku tauni-inĩ ya Nanyuki, mĩhang'o ya kwĩyandĩkithia kwa aikia a kura nayo nĩ kwambĩtie ihinda inini tu. Nĩ ndakorwo ngĩgerera harĩa mĩhang'o ĩyo ĩrakorwo ĩkĩambia gũkũ obici-inĩ cia IEBC tauni-inĩ ya Nanyuki, nĩ ĩrathiĩ na mbere na ngũkorwo ngĩnyitanĩra na aikaria gũkũ Nanyuki arĩa makĩoete ũhoro ũyũ no ũritũ mũno, makorwo makĩthomithia mũingĩ maũndũ megiĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Karibu sana. Ũtwĩre marĩtwa maku, na ndĩrona ũnyitĩte maratathi nĩ makĩ na nĩkĩ woe ũhoro ũyũ na ihenya ũguo? Marĩtwa makwa njĩtagwo Florence Gathigia wa Sheila, HSC, mũciarĩro wa Laikipia County ona kũrererwo. Niĩ ngwambĩte gũthiĩ kwĩrora kana ndĩ registered voters kwa IEBC, nĩkĩo ngĩũka kũmũhe ũhoro community rĩ, ngorwo ndĩraria ũndũ njũĩ na ndĩ registered. Ũmũthĩ nĩ kwambĩrĩirie andũ kũregister, nĩ ndagerera kũu ũguo na ndona andũ nĩ marejistĩte oro wega mũno, na andũ nĩ mara transfer nginya kura o kũrĩa, andũ ageni nĩ maroya kura o kũrĩa, so nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ĩĩ. Na hihi ũratĩtĩrithia bata wa kuoya kura nĩkĩ? Ndĩratĩtĩrithia bata wa kuoya kura nĩ rĩrĩ, mwaka oro ũyũ rĩ, nĩ tũraumĩrire tũkiugaga hũĩ hũĩ haki yetu, thirikari ti njega, na rĩu niĩ ngwĩra Gen Z maumĩre moe kura, haki yao makamĩonania harĩa irebe-inĩ, tondũ twaumĩra bara andũ nĩ maronire hatirĩ solution na andũ matirateithĩka rĩ, tumĩre andũ mathiĩ moe ibandĩ. Warĩkia kuoya kĩbandĩ, woe kĩ, woe kura, haki yaku nĩ your future, your life. Asante sana. Thengio nĩ ũndũ wa ũkenda kuongerera atĩa? Niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ta mũtumia rĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ door to door ngĩraga andũ moe kura. Okorwo wĩna mĩaka 18, ũthiĩ woe kura. Okorwo ndũrĩ registered, ũthiĩ woe kura. No okorwo nĩ ũkũremwo kwĩruta nyũmba gũthiĩ kuoya kura, niĩ ndĩna ngari, nĩ ngũthiĩ gũkũgĩra na ngũtware woe kura, nĩkĩo tũkahota gwĩka atĩa, gũka decide 2027 atongoria arĩa mena ũigĩrĩrĩku. Asante. Tondũ tũthuranaga rũciũ, tũkĩroka kũrĩkia rũciũ gũthurana, andũ maugaga atĩ niĩ kaba itangĩathurire o kwĩna mathĩna. Rĩu nĩkĩo thĩna ũcio ũthire rĩ, nĩ ũgathurana na ũigĩrĩrĩki harĩa karebe-inĩ 2027, na nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa Asante, asante sana, karibu sana. Tukorwo tukinyitanĩra no ũngĩ nake atwĩre marĩtwa maku na tũtĩtĩrithĩrie bata wa andũ kuoya kura. Thank you muno. Na niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Iranji, mũikari wa Laikipia, na ndĩ mũikari wa Laikipia, njiarĩirwo Laikipia ĩno. Na ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ ũmũthĩ nĩtuona ũhoro wa voter registration nĩ wahingũrwo officially, na niĩ ũrĩa ingĩ request o arĩ mwaka ũyũ nĩ tuona Gen Z inegene rĩrĩa mararĩ narĩo na harĩa maratindĩkire, no nĩ turonire ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũkorwo twĩna kura na haki yao ya ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ gũikia kura. Ũngĩkorwo ũtarĩ na kura, ĩyo nĩyo civic right yaku na civic duty yaku kũ make sure nĩ woya kura, nĩ we register ta mũikia wa kura. Na mateta macio mothe twaragia tũhana ta Gen Z, ihinda nĩ rĩrĩ rĩu rĩa gwĩbanga tuoe mathaica marĩa magĩrĩire nĩgetha gũgĩkinya 2027 tũka make sure atĩ ũtongoria tũrabatara na ũrĩa tũrenda nĩguo waingĩra na nĩguo wa thirikari, nĩgetha tware bũrũri ũyũ hau mbere ikinya rĩu rĩngĩ. Kũrĩ na ũndũ ũyũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere hĩndĩ hingo ciothe tũgathurana, thutha ũcio ũkaigua tũtiendaga acio. Hihi nĩ amahĩtagia na mahĩtagĩria? Thengio mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Maita maingĩ mũikia wa kura nĩ ahĩngĩcagwo, tondũ aikia kura nĩ gũkaga maũndũ maingĩ mũno ta ũhoro wĩgiĩ mbeca, na rĩu nĩ wona mbeca iria irathiũrũrũka thaa ici, na rĩmwe mũikia wa kura nĩ ariganagĩrwo nĩ duty yake, akarora 200 kana 500 maraheanwo, akariganĩrwo atĩ mĩaka 5 agũikara magana-inĩ icio macio merĩ, etĩkĩra 200 nĩmo makũ dictate harĩa agũikia kura. Ũguo kĩrĩa kĩa muhimu nĩ kũ make sure atĩrĩrĩ, tũtinendia ũrigithathi witũ mbeca, na nĩ twa make sure atĩ arĩa twahe ũtongoria nĩ andũ makũhota gũtũcũbĩra mathĩna marĩa twĩnamo, na tũtikareke mbeca itũthiũrũrũkie hakiri na itũhinge maitho, nĩgetha tũcagũre atongoria maragĩrĩire. Asante sana, na tũgũkorwo twĩkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda. Gũkũ Nanyukie, mĩhang'o ya kuoya kura kwa kwĩyandĩkithia ta aikia kura nĩ yambĩtie, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra itũ, tũkorwo tũkĩona icigo ingĩ cia bũrũri hihi kũrathiĩ atĩa. Ngĩmũcokeria Moro studio, niĩ njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Thengio muno Githui kuma kuu kaunti ya Laikipia nĩ gũkorwo gĩtũmenyithia ũrĩa aikari a kũu marauga maũndũ-inĩ megiĩ wandĩkithia wa aikia a kura. Tũgĩcoka gũkũ thĩinĩ wa studio, tũrĩ ona ageni aitũ na tũgũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ kũrĩa tũkũnyitanĩra na mũthikabu Njenga. Na mũthikabu, nĩ tũiguire Joseph mwena ũrĩa ũngĩ akiuga atĩ aciari kana andũ arĩa magĩthiangĩte mĩaka nĩ marathikĩrĩria andũ ethĩ na magakorwo makĩmetĩkĩria gũthikĩrĩria woni wao. Bata wa aciari na ciana ciao gũkorwo makĩnyitanĩra ũndũ-inĩ wa bata ta ũyũ wa gũkorwo makĩnyita itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ harĩa mweri wa kanana mwaka wa 2027 nĩ makanyita itemi rĩao harĩ kuga ũtongoria ũrĩa tũrenda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũmwe nĩ atĩ toguo kwagwatwo nĩ atĩ nĩ tũra ciana Gen Z, tũmĩte Gen Z tondũ nĩyo ĩrakĩgweteka, nĩ ĩraiguitha, nĩ mararanĩria rĩu, nĩ kwaranĩria mararanĩria, ti ũrĩa mareragwo. Kũrĩ kũndũ kũmwe ndĩronire mwana ũmwe atũmwo, Gen Z ũmwe aratũmirwo nĩ ithe no ndaneka ũguo. Rĩu rĩrĩa arokire kũrio nĩkĩ ũtaneka, amwĩra, "Baba, ndũnamba kũmenya kana niĩ nĩ nyuma na program yakwa, koguo ũngĩambire kũnjũria kana nĩ hana atĩa, ũcoke ũkĩnjĩre ũrĩa ũkwenda." So ũguo nĩguo rĩu language ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo, na waigua nĩ tũrathikanĩrĩria. But nĩ kũrĩ na maũndũ merĩ tũrĩ namo na nĩ marenda kũrorwo na ritho rĩna hinya mũno, tondũ tũraria na ũhoro wa experience, ta mũciari ena experience yonete, nake mũndũ ũyũ nake nĩ hĩndĩ araingĩra thĩinĩ wa kuona maũndũ, na koguo na gatagatĩ-inĩ ka mĩthikanĩrĩrie rĩ, no wega gũkorwo nĩ kũrĩ na kamweke ga kũmenya ũrĩa monekete. Thaa ici tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ okay, niĩ ndĩ ithe wa Gen Z, ndĩ na Gen Z ithatũ na nĩ ciarĩ mũrũrũngano, koguo ndĩraria maũndũ ngereire. Andũ aya rĩ, nĩ atĩ nĩ marabatara nao gũkorwo makĩhota kũmenya bũrũri naguo ũikaraga atĩa. Ta hũthĩre mbica ĩmwe tũronire na kũrĩa gwĩtagwo Nepal, thĩna ũrĩa ũrokire nĩ ũndũ rĩu wa hinya ũcio mũnene rĩ, maracokaga kũ realize indo iria ciothe cia thirikari macinĩte, koguo bũrũri ũcio ndũrĩ ho. Na nĩkĩo tũrageria kũmaranĩria atĩrĩrĩ, tũtikae kũgera njĩra ĩyo, twĩtĩkĩre moe kura. Moya kura rĩ, matigacina bũrũri, no nĩ makahota kuoya bũrũri na mahote gũkorwo menaguo. Number two, kũrĩ ona challenge twĩ nacio na Gen Z, tondũ Gen Z aya twĩ nao nyũmba, atĩ no ũtige mũirĩtu waku nyũmba ũkore ona ndanathambia indo, ũratinda thĩinĩ wa social media, ndarĩ ũndũ ũrĩa enaguo. Koguo kinya kũhora gũkorwo twĩ na Gen Z ĩrakorwo ĩna responsibility atĩ mũndũ ũyũ ũngĩkorwo atĩ kinya no atindĩre ndakae kwehera thimũ-inĩ, no arege kinya ona gwĩka kaũndũ, na mwana no aremwo nĩ kũmũteithia, na nĩwe tũgũcoka twĩtigĩre bũrũri. Nĩ kũrĩ na handũ harabatara gũthikanĩrĩria kũnene na Gen Z ĩthikĩrĩrie aciari mũno, nĩgetha mamenye atĩrĩ, no maneo wĩyathi na no moe tondũ makĩrĩ na mweke, no atĩrĩrĩ, to kũneo tu, kwĩna kũramata na kũũtungata. Rĩu njĩra cia kũũtungata nacio nĩ irabatarania. Namba two rĩ, ona twaiga na nĩkĩo tũrareria Gen Z yũkĩre ĩkoe kura, tondũ nao rĩ, no tũrĩ na challenge, tondũ kaingĩ nao nĩ mendete tips, koguo kinya kaũndũ karĩa gegake arenda tip. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, ona kinya kuoya kura no tũrĩ na campaign nene tũgwĩka kwenda gũcinwo kĩni, jeci gũcinwo kĩni, makorwo nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ megwĩka. Koguo rĩ, no tũhingũrĩrwo mweke, no kwĩna wĩra mũnene mũno wa campaign ya gũtigĩra mũndũ ũyũ nĩokĩra, mũndũ ũyũ nĩoya kura, agĩcoka gũka rĩu ningĩ gũthiĩ gũgaikia rĩ, twambe tũndire na hĩndĩ ĩno mweke wahingũrwo wa kuoya, tũgĩkĩra campaign ithuothe tũrĩ aciari, tũgatigĩrĩra ona kwĩna maũndũ ũngĩhota gwĩka onawe ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ kaũndũ ũtigĩrĩire atĩ ũmũthĩ ndirĩ na wĩra ndamũhe, ũmũthĩ rĩrĩa tũgĩcemania mũke na kura, ũmũthĩ ngũhe kĩndũ ũkwendaga, ũgĩũka ngũhe. Wĩigĩrĩrĩki mũnene kana responsibility icio nĩ irakorwo iritũ, na no gũkinya ona kanitha-inĩ, na njĩtĩkĩrĩke njuge atĩ ira ndĩrathomete kanitha-inĩ na tũraririe ũhoro ũyũ. No nĩ ũndũ ũrĩa ndĩreirwo atĩ ndikae kũwaria ngoro ndikũmageithia na ndigũkinyia ngeithi ciao. Ndĩrathomete kanitha wa St. Peter's Cathedral Naivasha, maranjĩra ndehe ngeithi na rĩu ngwĩciria nĩ megũthikĩrĩria, nĩ makoya kura. Wakiri Wakio, rĩngĩ onawe tũgĩcoka kũrĩ mwena waku na Gathoni nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Tito Waititũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, ranjĩra marerorera Inoro TV handũ kamũkawa-inĩ na makĩrĩ na athuri angĩ mageithĩke hau. Wakio, ũhoro wĩgiĩ turnout, nĩ ngũrĩtie kĩũria kĩu mwena ũyũ ũngĩ wa studio, no ũhoro wĩgiĩ ayuthi nĩ marauga nĩ mekuoya kura, nĩ makaumĩra? Makaumĩra ta nduraku, na kĩrĩa kĩratũma gĩgatũma ayuthi maumĩre nĩ tondũ thaa ici nĩ kwĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo generational conspiracy. Na ndigwĩtĩkanĩria na mũtungatĩri ũguo arauga. Nĩ njũĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na a collaboration across the generations, no rĩu ĩ bata waku ĩ kũndwara cukuru, tondũ tani nĩ ndathomithirwe nĩ aciari makwa ĩ ngĩthi through the training ya basic education, ngĩthi even post basic education, university, na rĩu nginya nĩ ndĩreciria gwĩka masters. Yani bado nĩ ũndũ wa mĩaka yakwa ũrenda kũnjĩra ndĩ mũkinyanĩru gũkorwo ngĩtongoria, tondũ ta niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa Gĩcũgũ, na ũndũ ũrĩa wĩ very concerning about me nĩ kwamba ku understand ĩ mandate yakwa ta mũmbunge wa Gĩcũgũ ĩ nĩ ĩrĩkũ. That is not information that I need to be experienced in age. Ndiũĩ nĩ ndũ kĩratũma aciari mauge ũguo, na niĩ ndĩrona mũno mũno ĩ kĩrĩa kĩratũma aciari kana generation ĩno ya mũthikabu kũthi na kũu mbere mauge ũguo nĩ tondũ matirenda kwebereria kweberera itĩ-inĩ iria mekarĩire. It is a generational frustration, nĩ marega gũ pass the baton. Na thuĩ tũtirauga atĩ tũthurwe tondũ twĩ mbeũ njĩthĩ, because gũkorwo ndĩ mũtumia kana gũkorwo ndĩ mbeũ njĩthĩ ti leadership qualification. But on top of ndĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ mũgwe andũ ma Gĩcũgũ nĩ megwĩkara marore Wakio ĩ qualifications ciake nĩ irĩkũ, na maũndũ acu nĩmo megũtũma ayuthi njoke barĩa njugire makaumĩra ta nduraku, maumĩre ta nduraku, tondũ nĩ tũkinyĩte bandũ tũkona atĩrĩrĩ, generation ĩrĩa ĩ mbere itũ ĩ matirarora interest citũ ta generation. Na nĩ ithuĩ tũrekara bũrũri-inĩ ũyũ na ciana citũ, nĩ ithuĩ tũkũmĩtũra mũno, na akorwo ti ithuĩ tũbangaga mĩaka, but if you talk about basic predictions, we are meant to be in this country for longer than the other people. Na nĩ tondũ wa ũguo nĩu wagĩrĩirwo nĩ gũtũme wĩigĩrĩrĩki mũnene gũkorwo tũkĩ make sure atĩ nĩ tũratua matua arĩa magĩrĩire na matua arĩa megũbota gũtũteithia gũkorwo na bũrũri mwega, bũrũri ũrekarĩka. Rĩu koguo mbeũ njĩthĩ kengwĩre bĩndĩ ĩno, tiga ũguo mũrauga ma Gen Z matikaumĩra, mũkamaka mũno kĩroko rũcinĩ tene, tondũ Gen Z makaumĩra, millennials makaumĩra, na arĩa mangĩ mena spirit ĩyo, na tũtikaumĩra nĩ ũndũ wa gũcinwo. Niĩ ta barĩa ndĩratindire ira itũra rĩa Gatugura na ngethi andũ acu mũno, turari na the sitting MP bwana Gĩcimo, na ndĩkũmũtengũra, he's my senior in the profession, na niũ gũtĩ mũndũ ona ũmwe aranjĩrire ndĩmũcine, na kũrarĩ na ma Gen Z maingĩ mũno. Na kĩrĩa kĩratũmire minus nĩ marona ndĩ mũndũ mũnini, nĩ maramenya ndĩkinyĩte bau ba gũkorwo njethete mbeca icu nyingĩ cia gũcinana, tondũ nawe wĩ mwena biacara no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa wakĩoka mũcemanio ĩ acina mũndũ ngiri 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 nĩgetha mũkamũbe gĩtĩ, mbeca icu abangĩte gũgaciĩcokia atĩa? So we've made financing of campaigns very expensive in Kenya, na nikio gĩtũmĩte ona mbeũ njĩthĩ makĩendaga itĩ. Ta nĩ rĩrĩa ndĩrarũgamire ndĩrorirwe mirioni icu ũkũruta kũ? But I have faith in my generation. Generation itũ bĩndĩ ĩno, they will stand with us, na nĩ tũkũrũgamia na tũkũingĩria one of our own, not because they are in our generation but because they are ripe and they are qualified to lead. Thengio Wakio, no tũrĩ o hau harĩ we, na ndaigua ta mũthikabu auga ihinda rĩrĩ mũrĩ na mweke wa gũtongoria, koguo ndigwĩciria arĩ hau ha kuga arĩa marĩ ho mathiĩ na mbere na gũikara ho. No mũthikabu nĩ aria ũhoro wĩgiĩ nĩma Wakio nĩ ũkarũgama, nĩma nĩ ũkaheo kura na nĩ ũkanyitwo mbaru nĩ andũ arĩa magagĩkorwo metĩkanĩtie na ũrĩa ũrenda, no ũhoro wĩgiĩ kũmenya harĩa bũrũri ũyũ umĩte na kũmenya bata wa gĩturwa kĩu waheo, nĩ tũkinyĩte hau tũgataũkwo atĩ bũrũri ũyũ he harĩa umĩte na kĩrĩa gĩethetwo gũkinyagia ihinda rĩrĩ no nginyagia tũkĩramate na no nginyagia tũkĩgitĩre na njĩra ciothe. Bau ũrenda kũnjũria kana nĩ ndomete history, angĩkorwo wathomire ũrĩa ndathomire. Na towe wĩ wika Wakio wĩ haha ũrũgamĩrĩre namba nene ya andũ ethĩ. Yes, ndĩraria bandũ nĩ ba mbeũ njĩthĩ, na okorwo gwĩ subject twathomire na yarĩ very voluminous nĩ history. Na history ũrĩa ĩkoretwo ĩ structured, wambagĩrĩria na kũmenya bĩndĩ ĩyo yarĩ district, ũkauma district ũkathi the country, ũkathi Africa, East Africa, ũkathi Africa na ndĩ yonde. Rĩu koguo nĩ twĩkaraga tũkĩendaga kũmenya kũrĩa bũrũri witũ umĩte, No muno muno ti kurora na kuria thutha turi, tondu tungiuga bururi uyu witu ukuranwa kuringana na kuria tumite ni tukubitia. Undu uria kuria kumite ungitutethia muno ni gututethia gukorwo twina consciousness muno muno cia mistake iria cionekete bau mbere, nigetha tuki move forward kana tuki seek gutwara bururi witu mbere, ni tugukorwo tukimenya i gacira gaka tutiagirwo ni gukagerera, gacira gaka tutiagirwo ni gukagerera. No priority itu ni progress, na ungienda kurora muno progress iria yonekete especially in our generation, rora digital democracy. Ati thaa ici ona IEBC ino tani ndina post ndondekete ya kwira andu maregister. It has happened a lot on social media. Riu thaa ici social media na ma TV ni ona nikio mutwitite guku nigetha twariririe ndumiriri ino, ni kuonania ati andu ma generation ino itu ni moete responsibility, and I think iyo niyo yambiririe. You can be sure we'll have a brighter future because ni twanjitie kwenda better for ourselves, ni twanjitie kwenda more for ourselves. Na riu thaa ici it is not even ti Kenya nderi tubingurite, ta riu ni muronire ndeto cia one term Malawi. Undu ucio ni urokire uratu inform muno muno na uratucocera, turamenya ati kioneki giki twinakio kia one term guku gwitu Kenya ni kiabota gwikwa ni bururi ungi. Riu koguo mutigatubuthagie ni undu wa withi witu, na mutikone taka tutaramenya kiria turenda kana taka tutaramenya you know kuthi maandamano. Njitikiria njuge ugu ni mwaragia taka kuthi maandamano yari fruitless, no tiga ni mbeu icu njithi ciaumiririe very courageously kurua na kuburana ni undu wa uria kuigua bururi utiratwarithwo wega. Ni mureciria conversation ino tungirakorwo nayo muthenya wa Monday thaa ici generation itu ona mugitwitaga Gen Z millennial in a manner to try and suppress us, ni tukoretwe tukithikirirwa. We have become a part of the conversation, we have become a part of the decision making, we are sitting at this table. Tariu Basirio bau ekarire na ninyendete muno Martha wa Karua na ndikwenda kwambiriria kwaria ciake giti kiu ekarire ni undu wa 2024 ni undu wa mbara iria twaruire, koguo it was not in vain. No kariu thaa ici turacenjirie tactic, we recalled our troops. Riu thaa ici ni kura na ku make decision. Okay, thank you wakiona no tugugicoka mwena ucio mukire na muthikabu ni tugithie na mbere agituheaga ritho riake kana mwiciririe wake na kanitha uria ibatie gukorwo ikinyita itemi hari wiyandikithia uyu. Mwena uyu wa studio mutigakirigwo kai turiganĩirwo nĩ mwena uyu, na tugithie na mbere. Grace no akĩigua uria mũhunjia cira na ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa kanitha, anyiti itemi marĩ othe, hihi no ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ o mũndũ abatie kũruta wĩra ũhana atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ moya kura? Wa mbere nĩ itemi rĩrĩa inene mũno rĩrĩa inene mũno rĩagĩrĩirwo nĩ kuoywo nĩ this independent institution IEBC, tondũ rĩmwe twagaga gũtaũkwo atĩ IEBC mawĩra mayo mothe na marĩa very crucial nĩ marĩkũ, na to kwandĩkithia kura peke yake, kuoithia andũ kura peke yake, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo voter education. Na voter education nĩ encompassaga maũndũ maingĩ mũno, na rĩu toguo tũrauga ona aciari aitũ mena itemi, ona Gen Z tukĩoyaga kura na njĩra nene mũno, na tũkĩ-expecta gũkorwo atĩ tũgakorwo tũkĩnyita mwaro mũnene mũno harĩ gũcenjia wathani wa bũrũri ũyũ witũ. Marĩ ona itemi ona aciari aitũ harĩ ona gũtũ guide na gũkorwo tũkĩoya mawaitha hapa kule ona ko tũrĩ athomu. Na ũguo IEBC ndagĩrĩirwo nĩ kũmaĩrĩra atĩ no kuoithia kura tu, na especially marginalized na nĩ tũmakaga mũno tũrĩ ta Gen Z, na nĩkĩo ũraigua tũkiuga twĩna ũgĩ mũno tondũ nĩ mwatũtwarire cukuru na tũgĩthoma mũrĩ ta aciari. Nĩ tũramenya atĩ ta thaa ici nĩguo bara ciambaga cithondekagwo na kura cikĩoywo ona ndege nĩ ciũmbũkagĩra kuo, no rĩrĩa andũ marĩ arwaru gũtikoragwo na ndege cingĩũmbũkia andũ arwaru kuo. No ta ndagĩka ĩno ta rĩu waigua Kajiado nĩkuo kwathiĩ kũhũrĩrwo cabi ya kwandĩkithia kura, nginya matũra marĩa matakinyĩrĩkagĩra ndawa kũrĩa ciana cithomagĩra mĩtĩ-inĩ, rĩu ndagĩka ĩno kura kũu wandĩkithia nĩ ũgũkinya. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere twagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya. Na nĩ ũraiguire Murkomen akiuga, reke ndĩmũribae tondũ nĩ ciugo ciake icio, augire atĩ kura ciaga kũigana nĩ magacietha. Na ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ bumper to bumper tondũ nĩ tũgĩthomete na tũkamenya atĩ bũrũri ũyũ witũ ndũkoragwo na data ya polling stations ya cukuru, njarie ĩrĩ education sector. Tũtikoragwo na data ya nĩ cukuru cigana twĩ nacio, nĩ Per ward, per constituency, per county, twina cukuru cigana, station cia cukuru cigana? Nayo nĩ undercover ya gũgakorwo atĩ kũrĩ cukuru itaramenyeka kũrĩ irĩ ũguo, na nĩ polling station gũtiramenyeka kura kũrĩa ciumĩte. Twĩna inyuĩ bumper to bumper, nĩ makamenya, nĩ magatũra kũrĩa kura cigakorwo ciumĩte. Na ũcio nĩ wĩigĩrĩrĩki wa nginya sector ya gĩthomo, na yagĩrĩirwo gũkorwo gacigicimo mwagĩrĩirwo mũmete haha matwĩre data ĩyo marenda gũmaĩrĩria ũguo, no ĩroywo, no ĩroywo, no ĩroywo, ĩkaga kuoywo. Finally kura icio cigakorwo atĩ nĩ ironeka, tondũ makĩrĩ na ũcamba mũno makiuga ona tweyumĩria kura nĩ magetha cia kũihũrĩrĩria. Tũgacenjia, tũracenjia wathani wa bũrũri ũyũ witũ kaigua na gacukũrũ tũhatĩte kũhata turning upside down. Na ũguo wĩigĩrĩrĩki wa IEBC nĩ mũnene mũno, ona aciari aitũ na kanitha onayo. Na nĩ ngwenda kũhũra mũno manipulation na kĩndũ twĩtaga patronage politics, na ũguo nĩguo ũtũmaga ũigĩrĩrĩki rĩngĩ wa atongoria aitũ harĩ ũyoya ũithia wa kura, ũithia wa kura wa andũ, ũka manipulate kana ũkageria kũbacia nginya gĩthomo kĩa voter education, kĩa ũrĩa mwagĩrĩirwo gũkoya kura, ehe, kĩama kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra, maũndũ ta macio magũka kũhotithia kuoya kura. Patronage ya politics na manipulation nĩ tũkũmĩhũra mũno, na nĩ kĩonereria kĩnene mũno kũrĩ Gen Z atĩ manipulation ĩyo tũtirĩ nayo kahinda gaka. Ũngĩona ũndũ ũrĩa ũrekĩkire ira kũrĩa Ũthaya, tũrarĩ kuona kahĩĩ getagwo Karuma Boy gatũire karorete baba wao, na 80 not 80, 99% ĩrarĩ mbeũ njĩthĩ, na maraumĩte all over the country, na gũtirarĩ tribal lines, gũtirarĩ regional lines, gũtirarĩ na any manipulation ya atĩ ũyũ nĩ ng'ania, ũyũ nĩ wa kũna, kũu nĩ Ũthaya, kũu tũtingĩthiĩ, tũ nĩ kwa ng'ania kũu, na gũtirarĩ na politics ona hanini. Koguo tũkiuga nĩ tũkoya kura ona tũtekwenda kũmenya ng'ania tũramũthura atĩ tondũ nĩ wa tribe itũ. Thaa ici Gen Z tũtirĩ na tribe, ona gũtuĩka no tũkĩrĩ na challenge ya atĩ at times nĩ tũretanio na gũkorwo tũrĩ leaderless, na ũguo no ũtũme tũgayanio na na reke ihenya Grace mũno. Nĩ tũgũka hau. Thank you. Twĩtĩkĩrie twambe tũigue kuma kũrĩ Ngũgĩ, na nĩ ũhoro wĩ hau wa ũtarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ gũkorwo makĩnyitanĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Na Ngũgĩ, ũhoro wa kũhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria harĩ gũtambia gĩthomo kĩa umĩrai mwĩyandĩkithie, harĩ gũtambia gĩthomo kĩa bata wa ũtongoria mwega nĩ rĩrĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ? Thaa ici reke twarie ũhoro wa ma, the power of social media nĩ very, ndũngĩhota kũmĩ-ignore. Na reke ndĩmwĩre ũndũ wa mbere, no nditaramba gũcokia ũguo, reke nyambe ribert kwĩ mũtongoria wa kanitha haha, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, anya gweta kaũndũ haha hakuhĩ kuma na maandamano haha hakiunĩka kaũndũ ka auga atĩ kũheo kĩndũ kĩnini. Reke ndĩmwĩre, generation ĩyo tũrĩ na thaa ici rĩ, we don't believe in that. No reke ĩhĩ, Ngũgĩ, tũrĩ o hau harĩ we, no andũ aya no tũmonaga na no tũmakavaga haha makĩheo mbeca mathi makahũre No system ĩyo rĩ, kĩrĩa nũ makahũre. Mĩthondekete? Nĩ generation ĩrĩkũ mĩthondekete? Na nĩ ĩrĩkũ ĩkũnina, tondũ no tũramona makĩheo mbeca mathũkie mĩcemanio? Tutire, aca aca, reke ndĩmwĩre, ũngĩrora statistically rĩ, ona thoko gũtirĩ thoko yaga mũndũ mũgũrũki. Koguo ona statistically, ona thaa ici tũrĩ haha rĩ, Ah, nyita ka microphone wega. ũngĩaga mũndũ ũkũhota gwĩka atĩa, agũthiĩ aheo eke atĩa, no sincerely nĩ tondũ mũndũ ũcio rĩ ararora his immediate needs, nĩ mũhũtu. Na nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩ, ona inyuĩ mũkĩrũgama, tukĩrũgama, tutige kũrora ũgĩthiĩ kwarĩria andũ aku, tiga kũmahe solution ya the immediate need. Nĩ mũhũtu, no reke akuona agĩrĩirwo nĩ kuona ũtongo na the future, atakame mũndũ no the custodian ya future itũ takĩrĩa. Koguo ũyũ ũhoro wa tokenism nĩ ũrathira, social media naguo. Na reke njuge ũguo tondũ ndiũĩ kana Ethekon nĩ wa IEBC, nĩ mũndũ mũthomo, thomeire hatare, koguo ngwĩhoka nĩ mũndũ na kĩongo kĩega. Na rĩu social media, reke ndĩmwĩre, ici thimũ ciĩtagwo TikTok na andũ na andũ hau niho hagakorwo, ĩyo nĩyo ĩgakorwo return polling ĩyo nĩyo ĩgakorwo kĩrĩa polling station hau ũguo, hagakorwo na mũndũ hau mũgĩtara kura nake agatara. There will be no loophole. Afu ningĩ communication na kũmobilize andũ. Ndigwĩciria he I don't think there is another faster way kũhota kũmobilize andũ tiga social media. Thaa ici twauma haha, ndũmĩrĩri ĩno, o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ, o mũndũ athiĩ amĩkĩre social media-inĩ yake. By virtue of that, wĩna andũ 10 maragũfollow, andũ 15 maragũfollow, andũ acio 10 no amo influence. Ũcio nĩ ũtongoria in that capacity. Koguo ngwĩciria social media nĩ ĩgũkorwo in a very big, big tool. Ndĩkoretwo ho in the previous years, onokorwo nĩ yarĩ ho, not in this kind of capacity kana magnitude. Na Mũkĩma, onawe tũgĩũka kũrĩ we, ũhoro wĩgiĩ nginyagia social media, na he handũ ndĩronire ngũthomaga, ndikĩũĩ kana nĩ ũhoro wa Magathoni, atĩ he mũtongoria ũrathiĩte handũ, anake maramwĩra tũhe fare, ararega kũma. Niĩ handũ hegiĩ mbeca, mbeca tũrauga nĩ ta iria rĩa mwana he mamu wa mũndũ. Rĩu koguo mbeca tũtireciria nĩ kĩndũ gĩa gũtũhaka kĩni, atĩ gũtũcina kĩni. Njogu nĩ yendaga kũrutwo mĩguongo, na tondũ mbeca ici ciarĩ o citũ rĩ, nĩ tũkuoya, no ndũgacoka nĩ ũndũ wa mbia. Mbia no ũtũhe, na no tuoe mbia nĩ ũndũ wa bundles, no nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, nĩ mĩguongo tũraruta, ti kĩni ũratũcina. Gen Z, niĩ ndĩrona gũtaũkwo gwakwa he Gen Z rĩ, ona ndiraiga nĩ age, niĩ ndĩrona nĩ mũndũ ũramenya agĩkuo wana. Ũcio nĩwe twĩgiĩ gwĩta Gen Z. Mũndũ wothe ũramenya twaria nawe ũguo, ndagũthikĩrĩria, ndaigua rĩ hega point waria, no nĩ wangua wana. Koguo rĩrĩa tũraria na mũteti rĩ, thaa ici kwanja tũtirĩ tũtirarĩrĩria ũhoro wa ateti, tũrarĩrĩria ũhoro wa atongoria. Koguo we kũheana mbia ti kũgũra mũndũ. Ithuĩ tũĩ atĩ ũrĩa twoiga, tondũ no tũgagĩthiĩ na tũkinye he social media, twarĩkanĩra nĩ ũyũ na tũkarora skills ciake, tũrĩambagĩrĩria na gũchambua, mauga nĩ ũyũ ahana atĩa, ekaga atĩa, nĩ egũtongoria. No menye ona Gen Z makũhete kura, ũngĩhithania no tũgakũruta, ndũgũtũra, tũgathiĩ tũgwethere tũmaũndũ, tuone we ũrĩa twarĩkanĩire tiguo. Ũhoro-inĩ wa mbia, niĩ ndingĩarĩrĩria, no njuge mũndũ oe ciarehwo rĩ, reke tũrĩe, reke tũrute njogu mĩguongo, tondũ njogu ndĩngĩgĩthikwo ningĩ na mĩguongo. No tũikare tũĩ atĩrĩrĩ, future nĩ ya Gen Z. Hau Tũgũtigithũkania atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Mũkĩma, ũhoro wĩgiĩ kũhakwo na kũruta njogu mũguongo? Kũhakwo rĩ, nĩ kuonania nĩ ũrĩa ũiguaga mwetwo handũ, mwetwo andũ ta 50, atĩ mũraneo kura nĩgetha mũthure mũndũ. Nĩwanyita? Kũu nĩkuo rĩu kũhakwo. Arakũnengera nĩgetha ndanagũteithia, ndangĩkwĩra ke ngiri ici 5 ũthiĩ wambie kabiacara, tondũ niĩ ndĩ mũheshimiwa wanyu. Rĩu ũcio arakwĩra nĩ ũgathura. Koguo kĩhakwo, ũrathiĩ hau na ũiguithanio ũmwe, ndakũnengera nawe ũgeka ũndũ, nĩ mũikara thĩ mũiguithanĩria. Rĩu nakuo gũkĩruta mĩguongo, mĩguongo rĩ, ũmenye mbeca icio, ndingiuga ndarĩ nacio ũcio ũraheana wa mbere nacio, no rĩrĩa aroka nacio rĩ, tondũ nĩ tũĩ ndagacoka rĩ, nĩkĩo tũrenda atũnengere, waikara tũĩ we nĩ taumanwo. Niĩ nĩ ngũcioya ĩ, ngagĩkũgaya, no ndingagũcokia. Njugage niĩ nĩ waheire kĩndũ, no ndigagũcokia. Wa kerĩ, ona mũndũ ũcio ũraheana mbia, no tũrarora development ciake, ũrĩa ekĩte. Nĩ mbia cia bara tũrarĩa ĩ, kana rĩ no mũkorwo mwaheo mũndũ ngiri, ngiri, ngiri cioka ngiri hakuhĩ mirioni 1, na mwakorwo nĩ mwarĩa gabara ka hau hanyu. Nĩko kenda. In terms of social media, kĩũria kĩrĩa ngũrĩtio kĩu, niĩ nĩ njũĩ kũu nĩkuo mbeũ njĩthĩ yũrĩire. Nĩ tũkwĩrĩtwo harĩa nĩ bishop, nĩ atwĩra ũrĩa thikũ ici mũndũ ũrakora eti agĩika kaũndũ e thimũ-inĩ. Ũguo noguo tũmaũndũ tũrathiĩ, ũgakoraga tũtiratigĩrĩrwo nĩ kaũndũ, akorwo nĩ ta news. Ndĩ sure thaa ici mbeũ njĩthĩ nĩ andũ marakorwo nginya makinyĩte nyũmba kwenda kũmenya news, gwatinda atĩa, gwathiĩ atĩa. Na by hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩigua ũhoro wa turnout ya andũ arĩa maumĩrire ũmũthĩ, na ĩyo nĩ njũĩ nĩ revolution yambĩrĩria, kura nĩ ikuoywo. Ha, na wakamũira tũikĩirie, reke tũigue kuma kũrĩ mũrĩmi. Mũrĩmi, ona nĩ tũkoretwo tũkĩona thirikari ĩgĩtwarithia na mbere tabarĩra cia kuga nĩ cia gũkĩria ikundi itiganĩte, ikundi cia atwarithia a nduthi, ikundi cia endia a thoko. Hau hau niho tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kuoya nĩ kwetwo atĩa gũkũ kwa njogu? Ũtiganu tondũ tabarĩra icio nĩ cikoretwo cikĩrwo citirĩ na ũteithio mũnene cikũhe mũingĩ matukũ megũka nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩmahinga maitho ihinda-inĩ rĩu. Mũrĩmi mũingĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka atĩa kũhingũka maitho kũmenya harĩa toguo Joseph atarĩria gũkuo wana na mũndũ ũrenda gũgũteithia? Kathoni mbere ya njoketie kĩũria kĩu gĩaku kĩega mũno, njĩtĩkĩrie wena kĩũria njĩgirwo gĩacokua na ndaigua ta gakĩambutia vandu, unjĩtĩkĩrie tu ngwete. Kwĩna kĩũria ũririe kana ithuĩ mbeũ njĩthĩ twĩ ready for leadership. Ngũgũcokia thutha vanini. Dedan Kimathi akuire na mĩaka 35 na acio nĩmo andũ arĩa marũĩrĩre wĩyathi witũ. Panel nino itũ ya ũmũthĩ ndacũthia ũguo ndĩrona ta kaithuothe tũ akristiano tũrũmagĩrĩra Jesus Christ. Jesus Christ akuire na mĩaka 33 na in billions nowe tũrũmagĩrĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũgĩkorwo Jesu akuire mũkũrũ kũngĩra ĩ kĩgiria kĩa niĩ ngorwo ndĩ mũkinyanĩru gũkorwo no nduĩke MCA nĩ ndũĩ. Kĩoguo it is not about age, tondũ mũndũ wa mĩaka 18 na arona corruption ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ ũyũ, mũndũ ũrĩa wĩna mĩaka 19 na arona corruption ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ ũyũ, ndũrabatara gũkorwo wĩna mĩaka 80 87 ta mheshimiwa Raila nĩgetha wone corruption. Actually acio ona nĩmo matarona tondũ ndũĩ mũndũ arakũrwo na metho nĩ moraga. Ngĩcokia kĩũria kĩu wanjũria, especially ũboro wa mbia, 2022 niĩ nĩndarũgamĩte MCA na kĩndũ bani, among the 7 candidates niĩ nĩ ndarĩ MCA ũrĩa arĩ mũbaru biũ, niĩ ndĩarĩ ona kĩ. Twacemanagia ngurubu ya atumia na MCA ũrĩa anjindire wa UDA, akaba atumia ngurubu ya andũ 70 akaba ngiri 5,000, agacoka akamaba o mũndũ ciringi 500 500 500 500, nake Mbasiri okĩte na ciringi 2,000, agacoka akamaba icungi cia cai, na onake tiga nĩ kĩama, tiga nĩ boria thaa ici ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ mũthure. Kĩoguo nĩ kuga atĩa? Ndauga mwenzangu auga njogu ĩtĩkathikwo na mĩguongo, gwitũ ngaria matugaga ng'ombe ĩtĩgakue na iria. Rĩu thaa ici nĩ gũkama. Ona nĩ kwĩ bandũ ndĩreraga andũ ona ithuĩ Kĩrĩnyaga rĩu nĩ twĩtwe State House tũke tũgĩkame ndoo citũ cia iria mbere ya ng'ombe ĩno ĩkuĩte 2027, tondũ ndwĩ kaunti no kairetwo gwĩtwa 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 makĩragwo nĩ empowerment. Ũra empower mũndũ atĩ ũngĩ ũkorwa ũrathiĩ ũkaba ngurubu ya atumia magana mũndũ agakinyĩrwo nĩ ciringi 67 67 ũramũba ciake. Ũgĩkorwa ngurubu ya bikibiki ũroka ũkamera mabũrwe mbica na bikibiki, mũndũ agacoka akerwo atĩ athiĩ barĩa State House ngĩti atĩ nĩekũreterwa bikibiki, ngũreterwa bikibiki kamoĩ kũrĩa njikaraga. Kĩoguo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, mbia ici nĩ citũ, capitation fee matiratwara cukuru, wathi SHA ĩtĩraruta wĩra, no niĩ ndĩ ta mũkenya wĩra wakwa no kũrĩba SHA kwanja ũrerwo ũrĩbe mwaka mũgima, no wathi thibitarĩ SHA ĩtĩraruta wĩra, ũgacoka ũkerwo guoko ũkerwo wareterwa mboco in the name of empowerment atĩ nĩko ũracokerwo guoko. Tũrauga atĩrĩrĩ, njogu ĩtĩrakua na mĩguongo na ng'ombe ĩtĩrakua na iria. Kĩoguo nĩ gũkama gũkama, na nĩkĩo ũrona nginya kũndũ ta Mbere North kũrĩa kwĩna by elections no kamarathĩnjĩra andũ ngũrwe. Ona nĩ ngũkinya no nginya ndĩkinye ku nĩ nyendete ngũrwe mũno, tũkũiria tũirie, no twakinya ballot-inĩ tũkathura mũndũ ũrĩa tũrenda, mũndũ ũrĩa agatũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩnegenwo nĩ bũrũri ũyũ ma bad governance. Ona matũbake na mbia cigana kura ĩ mũbuko, na nĩ tũramenya ũcio nĩ ũbinya witũ. Okay, thank you mũno Basilio. Na no tũgĩthiĩte na mbere wega, he mwarimũ ũranjĩra etagwo mwarimũ Gĩthĩnji kuma kũrĩa gĩcũgũ Kĩrĩnyaga, nĩ akũgeithia na oria kana we wĩna kura. Mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Ũũgĩ Waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na itemi rĩa mũkenya wothe harĩ gũtigĩrĩra atĩ angĩkorwo nĩ arenda ũtongoria ũrĩ na ũgarũrũku nĩ agakorwo akĩnyita itemi rĩake hĩndĩ ya gĩthurano. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri, tũkwamba tũikĩrie na wona twacokereria tabarĩra ya Ũũgĩ Waku no ĩrathiĩ na mbere. Kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ, David we ndũkamake, no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia, we ta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao, we nowe mũirĩtu, kĩo, Mwathani ndeithia, na rwendo. Rĩu nĩ Nĩkĩ ũgwĩkaga? Nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa famĩlĩ yake. Na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo, mahingĩte barabara yothe, nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu. Ndereba nĩ mũtumia. Ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Safari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa 9 mwaka ũyũ. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nobody worships quite like Africa. Mm. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Njĩtwo Dominic Njoroge Kariũki kuma Kĩganjo Thika. Ndamenyire Maridadi na kũmĩona through television. Njikarĩte na Maridadi mĩaka 7 kuma ndaigithia nao. He hĩndĩ twarĩ na thĩna mũno hĩndĩ ya corona mĩaka 2. Na mĩaka ĩyo Maridadi ndĩagire gũtũhe kĩrĩa yatwĩragĩra. Nĩ twathire tũkĩaria nao. Ngĩmera mandũmagĩra baita yakwa na after every 3 months nĩgetha hote gũthomithia mũirĩtu na nĩ ahotire kũrĩkia college. Niĩ no njĩrie mwĩroreri handũ harĩa hega ha kũigithia nĩ Maridadi Motors. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ na ũkaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya 790 na ũkĩririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Siri ya nyanya ni production ile unapata kwa wingi. Kama ni eka moja umepata tani 30, wewe umelima eka moja umepata tani 10. Unaona tukiuza na 30 seedlings, wewe uko nyuma. Ukulima lazima uandamane na agronomist. Yes. Wale ambao ni wasomi ambao wanajua ndawa ni gani ya maiti, wanajua ndawa ni gani ya hii, fertilizer kwa namna gani. Murimi angiruta wira wega biũ arĩme ekĩre fertilizer ũrĩa ĩbataire gwĩkĩrwo na ahure ndawa wega ndangĩaga kĩrĩti ta 300 ũguo harĩ o ĩka. Thengio nĩ twacokereria na nĩ ngatho nginyagia we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, IEBC makĩhũra cabi mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia erũ a kura mbere ya ithurano cia mwaka wa 2025, na ndĩrona andũ no maratwandĩkĩra mũno na njĩra nene. Na kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri, reke twambe tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ na tũgũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure, tũigue gũkũ nakuo andũ marauga atĩa. Ngatho cia mwanya ũmũthĩ twĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Matundura gũkũ nĩ Kĩnangobu, na ĩno nĩ ĩmwe ya ceceni iria cikoragwo cigĩikĩrio kura gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kĩnangobu. No nĩ ũndũ wa wandĩkithia wa kura, mĩhang'o ya ũmũthĩ thutha wa kũrugũrio, andũ magũkorwo makĩandĩkithĩrio harĩa ceceni-inĩ ya biacara ya Matundura ĩrĩa ĩrĩ kilomita ta 1 kuma haha. No tũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a aikari a gũkũ tũkĩigua hihi matanya mao megiĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩkĩtie kwanjĩrĩrio ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku na hihi rĩtana rĩaku na mũrĩ ta mũingĩ mũrona atĩa mĩhang'o ĩno? Ha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John wa Kariũki kuma gũkũ Kĩnangobu, na nĩ tũĩ atĩ process ya kũ register andũ arĩa matarejistĩte na kana kũgĩa na kura nĩ kwambagĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na matanya maitũ nĩ atĩ mũndũ wothe kana youths arĩa makoretwo mahetwo ibandĩ na matireyandĩkithĩtie, nĩ tũrahoya atĩ meyumĩrie meyandĩkithie, tondũ kura ni haki ya kila Mkenya, nigetha hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ gũmĩke matua, kura nĩyo ĩteithagĩrĩria mũndũ gũtua matua. Koguo nĩ tũrahoya arĩa mũndũ wothe ũteyoete kura eyumĩrie thĩinĩ wa stations iria megũkorwo makĩambĩrĩria, nĩgetha mahote kwĩyandĩkithia na nĩgetha magakorwo na kura ya kũhota gũtua matua marĩa magĩrĩire ma hĩndĩ ĩrĩa ya gũgaikia kura mweri 2027. Ũguo nĩ tũramahoya atĩ andũ meyumĩrie, mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũcenjia kura harĩa aikagĩria kura nĩ ekwenda gũcenjia, onao no maraheo that opportunity nĩgetha onao meyumĩrie moke matigĩrĩre nĩ macenjia kura, nĩgetha mũndũ aikĩrie kura harĩa hothe angĩkorwo he hakuhĩ mũno nake. Nĩ ngatho ngorwo ngĩnyitanĩra hihi na mbeũ njĩthĩ na nĩ ũkũrutaga kobia kau. Hihi tuonete mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩyumĩria mageka mĩrũrũngano, tũrenda mogarũrũku, hihi rĩrĩ nĩrĩo ihinda mabatiĩ kwĩyumĩria nĩgetha magakorwo makĩnyita itemi? Thengiũ mũno, njĩtagwo Gĩcanga wa Wanjirũ, mũikari wa gũkũ Matundura. O ta ũguo wauga, nĩ wega mbeũ njĩthĩ ĩtige kwaria ona kanua tu, ĩyumĩrie na njĩra nene, yoe kura, na arĩa matoete ibandĩ meyumĩrie moe ibandĩ, nĩgetha ũrĩa marenda gwĩkĩrwo rĩ magekĩrwo hatarĩ kuga na kanua. Kura nĩyo ĩkauga mwaka-inĩ wa 2027. Ũguo nĩ wega mbeũ njĩthĩ yothe meyumĩrie nĩgetha moe kura, na arĩa matarĩ na kura makĩoya ibandĩ. Nĩ ngatho. Gĩcimu, o ta ũguo mwakĩigua, gũkũ mĩhang'o ĩkwambagĩrĩria kana ĩkũrugũragĩrio kũrĩa mwena wa Olkalau Huduma Center, na ĩcoke ĩtambio nginya wabici-inĩ cia IEBC gũkũ matũũra-inĩ, na o ta ũguo mũthingi wa na ngobu onake acemania na aciari ona kũhinyĩrĩria bata wa gũkorwo makĩnyita itemi kana gũthing'ĩrĩria ona ciana ciao gũkorwo cikĩnyita itemi harĩ kũrehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ ũyũ kũhĩtũkĩra njĩra ya gũcuka mĩtĩ, na ũndũ ũcio no ũkinyanĩire marĩkia kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ thukuru-inĩ wa rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ mũno Simon Ngure kuma kũu mwena ũcio wa Nyandarua. Na tũgĩcokereria gũkũ studio tũgũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ kũrĩa tũrĩ na Mũthikabu Njenga na wakiri wakĩo. Mũthikabu, nyambĩrĩrie nawe, nĩ tũthiĩte na mbere na kũigua mawoni matiganĩte, no kũrĩa kanitha-inĩ twanona mahinda kwa mahinda gũkĩhũthĩka nĩ ateti na njĩra itiganĩte. Rita rĩrĩ tondũ itemi rĩanyu no rĩa bata harĩ gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩyandĩkithia na bata wa kũnyita itemi ithurano-inĩ, kanitha ĩkũhota atĩa gũtigithũkania ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩka kĩũteti na kũnyita itemi rĩa bata rĩa gũthomithia mũingĩ? Ũndũ ũmwe nĩ atĩ wega kuga kanitha-inĩ ĩkoragwo ĩ open kũrĩ andũ othe, na mũtingĩhota kũiga harĩa mũrango-inĩ muge ng'ania ndagoke. Kĩrĩa gwĩkaga nĩ opportunity ciroragwo kana mũndũ nĩ ekwaria kana ndekwaria, no mũndũ gũka kanitha ndakoragwo e mũgirĩrĩrie. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, na rĩu ihinda rĩrĩa tũrĩ narĩo nĩ atĩ kuma ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya kuoya kura. Koguo angĩkorwo kwĩ mũgambo tũrenda kwarĩria andũ, thirikari nĩ twagĩrĩirwo kũmathomithia nĩ atĩa ũbata wa kura. Na rĩu ningĩ ona kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩ ũkũbatara kwarĩria andũ rĩ, nĩ arie ũhoro wa kuoya kura, tondũ ĩno ũguo mweke ũrĩa twĩ naguo. Tũtirĩ na mweke wa kwaria atĩ nũ ũgaikĩrio kura kana gũgathiĩ atĩa. Na angĩkorwo mũteti nĩ oka nĩ atũteithia atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna maũndũ merĩ, nĩ twahingũrĩrwo kuoya kura, no kwĩna mũyuthi ũtarĩ na kĩbandĩ. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, onayo thirikari ĩteithie, tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, thirikari no yo ĩgũsabotage maũndũ. Kũrĩa moĩ atĩ ĩno nĩ ibandĩ ikaheanwo rĩngĩ ona wiki ĩmwe, kũrĩa maramenya ĩrĩa ti yao rĩ, ũgakorwo kinya kwĩna delay ya woithia wa ibandĩ. Koguo rĩ, nĩ tũteithanie atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũratũteithia nĩ mũndũ ũrĩa ũratũteithia, mũyuthi ũtarĩ na kĩbandĩ nĩ aroya within the period ĩrĩa ĩroywo kura, na nĩ aratũteithia kwarĩria mũyuthi ũrĩa twĩ nake na mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ ona kũrĩ to mũyuthi, no kũrĩ na andũ angĩ matoete, onao makorwo makĩoya. Koguo twarie ũhoro wa woi wa ibandĩ mahinda-inĩ maya. Koguo na angĩkorwo kwĩ mũteti ũgũka ndarĩ na agenda ĩngĩ agĩrĩirwo gũka kwaria, na agĩrĩirwo nĩ gũka kwaria ũndũ ũrĩa wĩ metha-inĩ na ũndũ ũrĩa tũrawona, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mũndũ ũcio twĩ nake wothe rĩ, mweke ũcio ndũnamũrĩra nĩ awoya. Na mũthikabu, ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ kanitha nĩ ũgĩkoragwo ũhingũrĩte mĩrango yaguo kũrĩ andũ othe, mũgũkorwo mũgĩteithĩrĩria atĩa gũcunga atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ na mĩbango mĩega kũrĩ mũingĩ, ũyũ nake arĩ na mĩbango mĩega kũrĩ mũingĩ, tondũ othe kanitha ngwĩciria no nginyagia ĩkĩmahe mweke? Ona kanitha kaingĩ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩnyita itemi rĩnene harĩ kwĩra andũ tũgũthiĩ gacĩra gaka. Ũhoro wĩgiĩ 27 mũthikabu, ũgĩcokia kĩũria kĩu gĩa Gathoni, ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa kanitha. Ũndũ ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, na ndoiga okay, ngũkĩaria niĩ hakwa kanitha-inĩ ũrĩa ndĩ naguo, no rĩngĩ tũkĩrĩ na makanitha maingĩ, no rĩngĩ na nĩ tũgĩkoragwo twĩ na pastors fellowships iria tũthiaga tũgakĩaria maũndũ maingĩ, na nĩ tũrahota kwaria atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre atĩ angorwo nĩ ũteti tũweherie mũno kanitha-inĩ, tũtigithũkanie mathabahu na ũteti. Ũrĩa tũiga nĩ atĩ angorwo nĩ mũndũ nĩ oka kanitha-inĩ rĩ, tũrekwo service tũgatwarithia, but twarĩkia gĩthomo rĩ, hau nja rĩ, mũndũ ena mweke wa gũka kwarĩria. Rĩu mũndũ nake wena mweke wa gũthikĩrĩria, kũigua nĩ ngũmũthikĩrĩria kandi kũmũ, tondũ akorwo kwĩna problem twĩnayo thaa ici nĩ atĩ kwĩna rĩu thaa ici party iria i Kenya nĩ igĩrĩ, tũtegũtinda tũgĩtara icio ingĩ political party ũrĩa ihana, no twĩna party igĩrĩ, twĩna two term na one term. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũrakorwo nĩ atĩrĩrĩ, kanitha no ũke ũrehe mũndũ wa two term, nayo raia rĩ, acirika nayo nĩ ya one term. Rĩu koguo no mũhaka ũbalance, tondũ ũgũtigwo ningĩ na mbara. Na thaa ici ti ũrĩa tweraga andũ atĩ nĩ mekũrathimwo meka ũũ, thaa ici andũ mena matua mao, na koguo no mũhaka ũmaone, tondũ Sunday nawe nĩ ũramabatara mũgathoma nao. Andũ matirĩ na thĩna, na nĩ megũtiga magũtigĩre mũndũ nake. Koguo rĩ, no mũhaka tũkorwo ona ithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩki mũno wa gũtigĩrĩra mũteti ũrĩa woka, either nĩ oka nĩ aheo mũkana wa ũrĩa kuga, na angorwo ti ũguo rĩ, ena mweke wa atĩ gĩthomo gĩathira nĩ arĩrie andũ harĩa nja, nĩgetha rĩu rĩ, mũndũ wa kwenda gũthikĩrĩria nĩ kũmũthikĩrĩria na maũndũ maya mangĩ, no kanitha ndĩnahakwo gĩko, tondũ nĩ kũrĩ na mathĩna maingĩ twĩ namo, tondũ na ndanahũthĩra mweke ũcio kuga ateti nĩ mendete gũka kanitha-inĩ, tondũ wa mbere nĩ makoraga andũ mahoreire mekwendaga o Ngai, megũkĩte gũcaria Ngai mahoreire matarĩ na ũhoro ũngĩ. Koguo mũndũ ũcio kugĩrĩrio nĩ hinya mũno. Ũrĩa mekaga no gũkira makiraga, magagĩkira na ngoro. Namba two, gũtirĩ expenses, tondũ rĩu gĩthomo kiuma ho. Rĩu koguo rĩ, gũtirĩ handũ etio mbia cia public address, gũtirĩ ha megũkombora, gũtirĩ maũndũ me, gũtirĩ expenses, no andũ maigĩte hau. Koguo na rĩu na andũ magũgĩcangia aruti 10,000 akĩigua rũhĩ-inĩ rwa kĩhũrwo, koguo ndoima na maũndũ mangĩ. Rĩu nao ateti no magĩtĩkaga advantage ĩyo ya kanitha, na tũtikĩmagiria, tondũ naguo rĩ, tũtikĩrĩ na gĩthimi kĩa Ngai atĩrĩ endaga aya na ndendaga aya. Koguo no mũhaka kanitha ĩhingũrwo, tondũ nĩ ta thibitarĩ, andũ othe magĩũke. Thengio mũhunjia, no ngĩhoka nĩ magĩtwaraga nginya ona mũhothi. Wakiri wa kĩo, ũhoro wĩgiĩ kwĩ na mũhuhu ũrakoretwo kuo, kũrĩ na andũ kuma nja wa bũrũri marakoretwo makĩoithio ibandĩ, na ningĩ ũndũ wa kerĩ IEBC kũratuĩka atĩ ndĩhetwo kĩgĩna gĩa kũigana gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno, uge waku? Ĩyo nĩ gĩcimo, nĩ kĩũria kĩega mũno, onakorwo bakwa ndĩramĩona ya matter of national security, no tũkĩaragia ũhoro wa maĩ kwĩna ũndũ ũtokaga wega in terms of borders citũ gũkorwo i porous, tondũ ona ũngĩrora ta gwitũ barĩa njikaraga, arĩa matwendagĩria mandathi na ngumu, wonaga mũndũ ũyũ nĩ ona ũrĩa araria kana ona agĩkwĩra nĩ Mũburundi kana nĩ Mũrwanda kana nĩ Mũthumarĩ, no wamũtũmĩra Mpesa ĩ rĩtwa rĩroka ũ Mũgĩkũyũ, na nĩ njũĩ wamwĩta mũhuhu. Na nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ very concerned nau, tondũ nĩ ndirikanaga ndeto icio ciambĩrĩrie rĩrĩa kwarĩ na macibũ arĩa ma Mandera atano matuĩkĩte nĩ ma abductwa na ma show up matiokire mabana ũrĩa arĩa amwe aitũ matuĩkaga abducted macokaga mabana. Rĩu koguo nĩ ũndũ wa a matter of national security, tondũ rĩu nginya nĩ twambĩrĩrie gũcokia ũhoro wa ndeto cia Al-Shabaab, which is very sensitive. Nĩ ũraigua nginya mabũrũri ma nakũu nja makĩaria taka marageria kuga Kenya no ĩkorwo ĩte safe. Koguo rĩu angĩkorwo thirikari no ĩkorwo ĩgĩka ũndũ ta ũcio, it is not in our best interest as our nation, tondũ nĩ ũronire ta ndeto ici cia goon, na mũtige kuga goons nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ tondũ tĩ kũmakana tũramakana kemetwo ũrĩa mabana nĩ goons, na ndigwĩciria kwĩna mbeũ njĩthĩ angĩtĩkĩra gũkorwo agĩcompromise to that point. Rĩu acu ti mbeũ njĩthĩ, we dissociate ourselves with that group. Acu nĩ goons, na nĩ ũrona ta rĩu mambĩrĩria ĩ ũndũ mambĩrĩria very light. Twathi maandamano tukuĩte cuba na bendera na toothpaste, aya goons nĩ maretwa gwĩka atĩa kũthũkia maandamano. It's the same concept with nĩ mwareta foreigners, but now maandamano mathira ĩ it became a menace. Nĩ python, the python story in India, that is what was happening in our nation. Rĩu koguo ĩ ona andũ aya tũrareta ĩ concept no ĩyo ĩmwe. Thaa ici mwamareta mwauga nĩ aikia kura mwareta, no rũciũ they will become a security threat. Rĩu koguo nĩ ũndũ wa mwĩyendo, rĩmwe nĩ twagaga gũkorwo tũkĩona kũnene na nĩ twagaga gũkorwo tũkĩrora maũndũ na njĩra cionde. Mũndũ ta mũtongoria, ta ithuĩ mbeũ njĩthĩ, rĩrĩa ũrarora mũndũ ũkona atĩ mũndũ nĩ mũtongoria twakuthurire ũthiĩ mbunge ũtũ represent, atĩ nĩ ũreganithia kana nĩ ũretĩa wĩna mũcibi anga wa mbeca cigana, nĩ ũretĩa nĩ ũreganithia anga wĩna thaa ya mbeca cigana, na thaa ici ũrĩa gĩcagi-inĩ andũ nĩ gũchanga marachanga nĩ ũndũ wa mathibitarĩ, SHA ĩtĩraruta wĩra, thibitarĩ iria mũrauga nĩ mũtwakĩrĩte itĩna ndawa, arabu ĩ ona kĩrĩa ĩtagwo BQ project ĩno nĩ wauga nĩ watũthondekera, tukarora tukoria atiriri, project ĩno ĩ wabũthĩra mirioni 10, no atwarora ĩ allocated funds ĩ ciarĩ mbeca cigana, mbeca ici ingĩ ithiĩte kũ? No nginya tũkorwe na ũmũndũ ta atongoria, tondũ mũthenya ũmwe nĩ tũkarũgama mbere ya Ngai na nĩ tũgacokia ciũria. Rĩu mbeũ njĩthĩ thaa ici barĩa twĩkarĩte tũramerorera mũno, tukarigwa tũkũmeka atĩa, tukarigwa tũkũmatwara kũ, tondũ nĩ tũkinyĩte bandũ ba gũtuĩka frustrated. Nĩ ũra imagine mũtumia ũmwe anaranjĩrire nĩ single mother itũra rĩa Ngariama kwa Mambasirio, arambũrire thimũ aranjĩra wakĩo mwana wakwa nĩ engatirwe nĩ ũndũ wa ndeto ici cia capitation 5 million, 5,000, ti 5 million. Rĩu mũraruta finances citũ ĩ mũkagĩra nja wa bũrũri, mũkareta ĩ mũtĩtũrutĩre wĩra, tondũ thuona tũtirenda empowerment. Empowerment, the greatest role of any government ikoragwo gũ create environment ya andũ kũ thrive. Vandu baumbe 5,000, 10,000 ndinga ngaige kinyuthi kana tugayane na arata makwa 10 tuige kinyuthi kana ngurubu ĩno anga ũtũgũrĩre hema ĩ ndũtũ kenda iga kinyuthi kiu giakwa ĩ okorwo nĩ igoti rĩrĩa ũranjĩtia rĩkorwo igoti reasonable, ndakũrutĩra mbeca ciakwa cia SHA, menyage atĩ ndathi thibitarĩ rũciũ nĩ nguona matibabu, nĩ nguona ndawa, nĩ gũkorwo functional system. Cici tũrarĩbĩra na goti thuona tũtirĩ thĩna na kũrĩba goti, let them be functional systems. Yes. Thengio muno wakio. Reke tuthiĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio. Ngwĩciria ngwambĩrĩria nawe Ngũgĩ, tondũ nĩwe ũnyitĩte microphone, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩkĩona mogarũrũku matiganĩte marĩa mararehwo nĩ andũ ethĩ, o ũndũ ũmwe na gũkuo kwa andũ ethĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria. Atongoria aitũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũramona magĩcenjia, okorwo nĩ mĩkĩre yao ya maũndũ, mĩario yao nĩ ĩroneka tarĩ andũ maranyita andũ ethĩ na ũritũ ũrĩa andũ ethĩ marĩ naguo. Thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Sasa kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, no ngakena makĩria tondũ ndĩrona ũmũthĩ twĩna mũtongoria wa kanitha gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nyambe njuge atĩ ũyũ ũhoro atongoria aitũ makoretwo me kahinda karaihu me representation ya society itũ ũrĩa ĩhana. Na ũngĩrora biũ biũ, rore ona ũngĩthiĩ gũkũ barabara mũkĩrĩ na andũ, nĩ ũkũmenya atĩ Kenya nĩ ĩtuĩkĩte a very low trust society. Ndũngĩhoka mũndũ, na kwa ihinda raihu andũ aya maratũtongoria makoretwo me kĩonereria kana me example ya ũrĩa tũhana ta Kenyans. No he handũ tũrakinya, tũrakinya ĩtagwo Damascus Point, tũrakinya atĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrathiĩ atĩa haha na gatagatĩ-inĩ witũ thaa ici ta andũ aya nyinyi? Na ndirĩte gũtũmĩrĩtwo rĩu tondũ nyonaga mũgĩtũ ta ciana citũ tarĩ matharau, na hĩndĩ ciothe mũratũmĩra gũtirĩ tũgĩta thaa ici tũkĩoya kura rĩ, mwoya kura mũtigatwĩta ciana citũ, acha. Hĩndĩ ĩyo mũgakorwo no mũtoete kura, mũkura tondũ chukueni ku chukueni kura. No what I'm trying to say ni atĩ tũrabatara a multi pronged approach. No society nĩ icenjetie. At the same time, kanitha naguo ndigwĩciria he mũndũ ũngĩtũma president aturie maru haha tiga mũhunjia wĩ haha, so we must use that. Angĩkorwo president mũgimanya gũthiĩ kũturia maru kanitha-inĩ rĩ, tũtingĩtũmĩre authority ĩyo menayo twarie ũhoro wa change in society ona gatagatĩ-inĩ ka atongoria acio? Tondũ ithuĩ authority nĩtũkinyĩra ndũkora atĩ nĩtũrabatara gũcenjia. No ndigwĩciria atĩ in the future nĩtũgakorwo twĩ handũ ta haha tũrĩ thĩ hatĩka-inĩ ĩno. I don't think so. No ngwĩciria atĩ nĩhakinyĩte handũ nĩtũgũcenjia na nĩtwanjĩtie gũcenjia, but at the same time tuonaga thabarĩ. Ĩĩ. Grace, atongoria aitũ nĩ mahingũkĩte maitho kũringana na ũrĩa andũ aya angĩ makĩhingũkĩte maitho guoka nĩ maũndũ megiĩ bata wa ũtongoria mwega? O tuge gĩcunjĩ ti gĩcunjĩ kĩnene kĩhingũku maitho, tondũ makĩrĩ ona mageca ma ũrĩa makoretwo magĩtongoria na ũrĩa makoretwo magĩtwarana na mbeũ njĩthĩ ĩrĩa rĩu ĩtĩkĩte opportunity ya gũkorwo nĩyo check government. Na ona ũngĩrora event-inĩ iria cikoretwo cikĩhanĩka kũndũ ngũrani, nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ ũrĩa makoretwo magĩtangamana na atongoria. Mũtongoria agoka ta ke ndibae ira event ĩyo ya ira, nĩ mũronire MCA wa itũra rĩu ũrĩa ũkoretwo gũkoretwo na mũthuri ũcio mũrwaru, na mbeũ njĩthĩ ĩkauma kũndũ na kũndũ ĩgoka gũteithĩrĩria, as simple as family ĩyo gũkorwo ĩkĩrũgamia. No MCA agoka hau, tondũ ndĩragerire kũmũthikĩrĩria mũno, ona kwĩna inegene rĩa nĩ arahũragwo akĩragwo, "Here hau, here hau, ũkoretwo kũ we, ũkoretwo ũgĩka atĩa, hera hau." Nĩ ndamũthikĩrĩirie wega mũno, ndaigua akiuga atĩ nĩ ndatũmwo nĩ gavana na ciringi 20,000. 20,000 watũmwo nĩ gavana na ciringi 20,000. Yuthi ĩrĩa mũtaheaga wĩra yumĩte ng'ongo na ng'ongo, marakuanĩte gũkuana nginya na mabathi, na nĩ yuthi ĩrĩa mũtahete wĩra thĩinĩ wa ũtongoria ũyũ wa bũrũri ũyũ witũ, ĩgoka kũnyitĩrĩra family ĩ kũndũ ona tribal gũtirarĩ kũndũ atĩ nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũndũ. Kũu kũrarĩ kabira ciothe, kũu kũrarĩ andũ a ndini ciothe, kũu kũrarĩ andũ a mĩthemba na mĩhĩrĩga yothe ĩrĩa ĩihũrĩte kũu. No mũtongoria wa wadi ĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo nginya akĩmenya mũciĩ ũcio wĩ kona ĩrĩkũ, barabara ĩrĩkũ, tondũ marakorire ona kwao matingĩhota gũikara, no maikarire cukuru marathiĩ na maramba hema kũu. Rĩu atongoria angĩkorwo nĩ acio tũraria ũhoro wao, Gathoni rĩ, marĩ hatĩka-inĩ, tondũ I think time is up, eh? Time is up ya gũkorwo atĩ rĩu makĩrealize atĩ nĩguo magĩrĩirwo na nĩ kamenyeri, nĩ mamenyerire, rĩu nĩ mamenyerire atĩ kwambia rĩu nĩ gũikio kura, magoka rĩu nĩo mambagia kũingĩra ground. Rĩu no amenya rĩu nĩ tũkũhingũra kĩna, nĩrĩo mabangaga tũraunti tũraunti twa wana, gũgakwo tũhiga twĩrĩ hau akaraunti, andũ magoka kamera. Rĩu nĩ tũmũkuũkĩte, rĩu tuohĩgire, twathire cukuru gũthoma, na rĩu nĩ tũmenyete rĩu ona tũraunti tũu no tũkũmweterera, tondũ tũramenya nĩ hĩndĩ rĩu mũkwambia gũka ground. Ĩgũka rĩu tuonie ũrĩa tũkoretwo hamwe. Aya. No nĩ tũramenya atĩ ona maga gũcenjia, gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩ hatĩka-inĩ ya atĩ nĩ twamamenyerire, nĩ kamenyeri kao na gũtirĩ ũndũ mũnene mangĩcenjia. Okay, thank you, Grace. Nĩ ngũcoka kũrĩ inyuĩ, Joseph oro ũndũ ũmwe na Basilio, no kwa ndagĩka ĩno ndĩrerwo, Gathoni, twambe tũikĩrie oro hanini, na nĩndĩrona andũ mbeũ njĩthĩ kwanja marauga nĩ mekwĩrutĩra kuoya kura ihinda rĩrĩ. Na nĩ wega, tondũ kĩu nokĩo kĩhoto, na ũgũkorwo ũkĩnyita itemi rĩaku angĩkorwo nĩ ũrakĩenda gũkĩona ũgarũrũku kuma o harĩa itũũra-inĩ rĩaku o nginyagia bũrũri wĩ wothe. Tũikĩria tũracokereria na tabarĩra ya uge waku. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Binti kichaa mwingi wa balaa asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. World Heart Day ni muthenya wa mwanya uria urongoragiria mirimu ya ngoro thi yothe o tariki 29 wa kenda. Muthenya wa umuthi nyitanira na mutaaramu wa mirimu ya ngoro Joseph Kamau na atoria matiganite a mirimu ya ngoro thiini wa tabarira ya uria ndagitari tuthome maundu ngurani megie kurumbuiya mathina ma ngoro. Ndukahĩtũkwo ni tabarira ĩno ya mwanya thinacara cia hwaini. Muthenya wa gatatu tariki 1 wa 10 mwaka uyu tukanyitanira na Kevin Wainaina, Director Uwezo Land Limited, na Samuel Maina, CEO Uwezo Land Limited, nderetini ya wendia wa migunda magituhithuriria njira ciĩkũranĩire cia kwĩgwatĩra mĩgũnda. Manyitĩtwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe tabarĩra-inĩ ya Inoro rũcinĩ. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho gũthũrima na wĩyandĩkithia mũingĩ matũũra-inĩ kũũrio marũmbũyanie na akũrũ na makĩria arĩa matirikĩtwo nĩ endwa ao. The most common diseases I see are actually high blood pressure, diabetes, heart failure, heart attacks. Na mũingĩ kũũrio thimagwo mũrimũ wa ngoro kaingĩ rĩrĩ thĩ ĩrarongoreria ciĩgiĩ mũthĩ wa ngoro. Mwiroreri-inĩ twacokereria na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria bata wĩgiĩ mũingĩ kwĩyandĩkithia kata aikia a kura ũndũ ũmwe na gũkĩyumĩria gũthurana. No tutanacokereria gũkũ studio, reke tũthiĩ o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Gũkũ tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Francis Madi tũkorwo tũkĩigua aikari a gĩcũa-inĩ marĩ na marĩkũ ma kuga. Thengio muno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndĩ mwena wa gũkũ kaunti ya Mombatha gũkũ gĩcũa-inĩ, na arĩ mũthĩ ũrĩa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩrakorwo ĩkĩambĩrĩria wĩyandĩkithia wa aikia a kura guothe bũrũri-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ amwe kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩgetha matwĩre o kana rĩngĩ nĩ megũkorwo makĩyandĩkithia na kana hihi megũkorwo makĩona kamĩtĩ ĩno kana nĩ ĩgakorwo ĩgĩtabania ithurano na njĩra ya ũma na kĩhoto. Njoo utatueleza jina alafu utuambie, utatueleza jina alafu tueleze labda kama umejiandikisha kama mpiga kura, alafu naona kama hii tume itakuwa ikifanya kazi ya haki na kweli. Kwa majina mimi naitwa Boniface Magandi Ni mkazi tu huku pwani, and of course niko na ID, I'm a Kenyan citizen. Nimejiandikisha na nimejiandikisha kama mpiga kura. Na labda unaona kama vijana watakuwa wakileta mabadiliko katika uchaguzi ujao? Hilo ni jambo ambalo tumekuwa tukihope sana kwamba kutakuwa na mabadiliko, of which tumeona kwamba each and every election ikifanyika, tunapata mambo ni the same. We just hope kwamba this time round watafanya mabadiliko. Na labda unahisi kitu gani ambacho IEBC inafaa kufanya kuhakikisha uchaguzi wa huru na haki? IEBC kitu ambacho ningependa wafanye ni kwamba kama vile tu the name suggests kwamba ni tume ya uhuru na uchaguzi wa haki, then ifanye kwamba uchaguzi ukuwe kweli wa haki. This time round they should not favor anyone ama wakuwe na upande wa kulagai. Nataka tu wakuwe straightforward and wananchi waamue through the votes. So my name is Martin Mutunga and I have not yet registered for the next election, but I'm sure I'm going to register for the next election. And kimimi nimejipanga kupiga kura kwa sababu BC ndo itahakikisha wananchi wamepata haki yao ambayo wangeweza kupata nini viongozi wazuri ambao wanaongoza nchi katika miaka inayokuja. Unaona kama kamati hii itafanya uchaguzi huru na haki? Yeah, kuna mapinduzi ambayo IEBC imefanya kama kuintroduce scanners ambazo zitakuwa zina scan ID, na hii ni njia moja ya kuonesha kuwa IEBC inaweza fanya a fair election for the coming election. Kwa majina mimi ni Abednego Wambua, lakini bado mimi sijajiandikisha kama mpigaji wa kura, lakini natumai nitajiandikisha kwenda next week hivi. Na labda unaona kama kamati hii itakuwa ikifanya uchaguzi wa huru na haki? Angalia pale. Kama kawaida, sidhani kama watafanya hivyo juu hii government tushaizoea tu. Kila wakati watu wanasema wanafanya uchaguzi wa nini, lakini hawafanyi kitu. Sioni kama utafanyika wa nini. Labda wanafikiria nini wanachofaa kufanya ndio watekeleze uchaguzi wa huru na haki? Wanafaa tu walete kamati nyingine mpya ambayo haijatokana na president kama president wetu. Unajua kama atatumia ule president pale lazima aandikishe mwenye anayempenda tu. Lakini si bado ni mpya. Ni mpya, lakini mimi siamini kama itakuwa na nini. Siamini kama kwa sawa. Haya, asante. Sijui kama kuna mwingine. Aya, thengio acio nĩ mbeũ njĩthĩ amwe kuma kaunti ĩno ya gũkũ Mombatha makiuga amwe matiandĩkithĩtie no nĩ magũkorwo makĩandĩkithia, makiuga nĩ marona hihi ta gũgakorwo na ithurano cia ũma na kĩhoto, arĩa angĩ makiuga bado matirĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩno. Kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha ndirĩ na mangĩ ngũcokia mwaro na kũrĩ o studio handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma gũkũ gĩcũa-inĩ niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ ndĩrona ndagĩka citũ teng'eretie na njĩra nene mwĩrori wa Inooro TV. Tũthiĩ kwĩ mũndũ wetirwo Basilio rĩu, kumania na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrona ta IEBC megũkorwo makĩkinyanĩria ũhoro wĩgiĩ kwandĩkithia makĩria ma ayuthi milioni 6 nĩo marenda gũkorwo makĩandĩkithia. Wa mbere ngwamba ngũgũcokia thutha vanini. Ũngĩroria report ya Auditor General, more than 200 biometric devices itiwikene kuria iri. Kiogu ni kuga no marebanga kuiya no ndo namo mataramenya. Wakiongeza tunaongeza. Rita riri 2027 tugokira kiroko tene kuthi kuthura good governance. Na by any chance kungiuka tumiunjisa gutuike ati Ruto no wacinda tio twi namba 2 no wacinda kiogu tio tugakora tugi expect namba 2 no wanirirwa. Number 2, vena issue ya sabotage ya kuosa ibande. Tari gwito Ngariama, wadi ya Ngariama. Kwina mbeu njithi ma apply ibande more than 6 months na nginya mundi uyu ibande ni njos ni nyumu. Kiogu ni guturauga atiriri tio no tukuthi na mbere na kwanirira nduyo na mwiya menaga mwaniriri kioguo na kanitha tutethererie kwanirira o mundu bari ari tutethi kwanirira ati mbeu njithi ucue gwakwa Ngariama uria ungi Meru akore na right yake ya kuoca kibandi ya kuregister ta voter na ya kuthura mutongoria uria arenda. Undu ungi registration yenu irathi na mbere ni mara introduce ya new feature IRIS system urathi ugascanirwa nginya ID tukamera atiriri ona mutwire tuke na aciari maitu ona mutwire tuke na cucu maitu kura icu no nginya tuciose tondu ni turamenya atiriri kura iyo itu niyo rithathi itu ya 2027. Nĩ tũramenya mwana ũrĩa university na aramenya atĩrĩrĩ, na nĩgetha make sure HELB nĩyo ngahota kuona HELB, kura yakwa nĩ ĩka determine kana ngona HELB, na nĩgetha mũciari wakwa athiĩ thibitarĩ kĩa mũtũgũ arigitwe, nĩ ndĩramenya kura yakwa ĩrĩa ngaike 2027 nĩ ĩka determine kana akabota kuona ũrigitani ũrĩa arenda. Ngageria kuga atĩa, twĩ mbeũ njĩthĩ twĩ ready at all cost kubanga raini. Tũtirenda kũmenya raini ĩgakorwo ĩkinyĩte kũ, no kura no nginya twose, na twarĩkia gwoca kura 2027 tũkaumĩra kĩroko tene itengame, tũbange raini, tũthiĩ tũthurane, na twarĩkia kũthurana no nginya tũgutĩre kura citũ tondũ ici matikaiya. Ndiũĩ kana we Joseph Mukima, ũhoro wĩgiĩ meharĩria ma 27 na ihenya, itemi rĩa aciari nginya nĩ ũndũ wa wĩgiĩ woi wa kura. Niĩ o ũrĩa njugire, ndendaga kwaria na thimo kidogo. Ũngĩrora kĩng'ang'i na hipo rĩ, cikaraga maĩ-inĩ, na kĩng'ang'i kĩngiumĩra maĩ-inĩ gĩkwĩre hipo ndĩraigua wega rĩ, wĩgiĩ wĩtĩkie ũhoro ũcio. Rĩu koguo thaa ici ũrĩa kũrathiĩ, no igua mũtungatĩri nĩ auga harĩa atĩ ũngĩaga gũthikĩrĩria andũ aya ũrũgamie mũteti ũrĩa ũrenda, wĩna hopes Sunday ũgekora wĩ ika kanitha ĩyo. Rĩu koguo ũguo tũraiga nĩguo tũramin na ngoro-inĩ nĩguo leaders twĩ nao, nĩ tũrona acamba, twĩna andũ, ndĩrona ta gwitũ kwĩna andũ ta Wadopi, nĩ andũ marenda, nĩ andũ meyũmĩtie, nĩ andũ me ready. Koguo ti ũhoro wa itherũ na ti gũtica, ũrĩa tũraiga nĩ tũramin hena thĩna, na thĩna ũyũ no woirwo nĩ andũ aya maretwo Gen Z. Gĩtũmi nĩ tondũ kwĩna future, kwĩna andũ athomu in terms ya mĩtambo, bado no nĩ andũ marachangamka na andũ marataũkwo ũrĩa kuga ũguo nĩ kuga atĩa. Koguo rĩu niĩ nĩ ndĩramenya things will change na maũndũ megũka wega Gen Z yetĩkĩrio na meka ũrĩa marenda. No ũndũ wa mbere mangĩka na ũndũ wa mbere ũgũteithia Gen Z nĩ gũkorwo wĩna gĩbandĩ na ũkorwo wĩna kura. Icio nĩcio indo iria cikũ determine mũtongoria kumana nakũ. Thengio, thengio muno, Joseph. Na tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, reke nyambĩrĩrie nawe wakĩo. Twanona mahinda kwa mahinda andũ nĩ meyandĩkithia ta aikia a kura, no mũthenya ũrĩa wa gũthiĩ gũthurana magakorwo matireyumĩria, hihi kũringana na kwaga mwĩhoko na mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩrwo, kana hihi mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario ya ng'ania gũtirĩ kũndũ arathiĩ, ĩgatũma andũ mone ona ndaumĩra kura yakwa ndĩgũkorwo na hinya. Andũ ethĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarithia na mbere gũkuũka gũkũ kwao nginyagia ha? Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ unfortunate mũno, tondũ tawe rĩrĩa wĩ ta aspirant kana rĩrĩa ũrenda gĩtĩ, nĩ ũigua wĩ frustrated rĩrĩa ũrona andũ matirathi. No mũno mũno ta thuĩ si kĩrĩa gĩkĩro gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, kwĩna tũmaũndũ twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria gũcenjia. Na ũndũ wa mbere nĩ siasa cia msisimko, siasa cia euphoria, tondũ niyo ĩndĩ ngiuga atĩ, for example, ndĩna kĩama kĩrĩa kĩroneka nĩkĩo kĩraria, quote and quote, na ngorwo ndĩna qualifications ciakwa njega, na kwĩna mũndũ araugĩte kura yakwa nĩ ya wakĩo, no arigwe ĩ nĩ kuga ĩ nĩ kumĩra kũthi kũ vote, tondũ nĩ arona taka the odds are already against you. Ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa kĩrĩa siasa ici cia violence, na no nyende mũno mũno tũgerie kũ desist kuma siasa icio cia violence, tondũ rĩmwe nĩ ũrona andũ nĩ marona taka ĩ very risky ona kumĩra kũthi gũ participate in those kind of things. Nĩ koguo nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ thunde to make sure nĩ twa maintain peace. Arabu bakwa ndĩna concern nene mũno ya IEBC. Ĩno nĩ digression out of kĩũria kĩrĩa wanjũria, nĩ tondũ nĩ ndĩrigua taka ĩ constrained na time. Wĩndĩ ĩno ĩrokire gũtuĩka nĩyo yatuĩka nĩ properly constituted, tondũ katiba ĩbete IEBC mandate ya gũkorwo ĩkĩ determine period ĩrĩa ĩgũka kũhingũra registration ya voters, but ĩtagwo continuous registration of voters, tondũ ta rĩu ũguo Basirio arauga ũhoro wa challenges iria ciĩvo igũrũ rĩa andũ arĩa ma okay, kende, let me put it this way: challenges iria twĩ nacio out of the previous election, a properly constituted IEBC nĩ ngĩrabotire gũkorwo na kanya kanene ga ku address maũndũ acu. Rĩu koguo nĩ ndĩrona taka twĩna strain nene ya time, and I think it was by design, nĩ ũndũ marekire makĩmenyaga ũrĩa mareka. No ona kũbana ũguo, no tũkũthi na mbere na kwĩyũmĩrĩria, na no tũkũthi na mbere na gũpush, tondũ nĩ tũĩ Our voice, our vote, our power. Thengio, thengio muno wakio. Tugitiriha nawe muthikabu, ndumiriri yaku ya muthia na makiria uhoro wigie thayo. Nĩ twaigua wakio agĩtarĩria kũrĩ na hĩndĩ kũngĩgĩkorwo na mĩcemanio mũndũ no ende kumĩra kũruta woni wake, no nĩ ũndũ wa haranio iria tuonaga mahinda kwa mahinda rĩrĩa kũrĩ na mĩcemanio ya ũteti, mũndũ akaremwo gũkorwo akaremwo gũthiĩ gũkorwo akĩruta woni wake. Ndũmĩrĩri yaku tũgĩtiriha? Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ, wa mbere nĩ atĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩrarutwo bunjo nĩ physical, ĩrĩa ĩrathio kĩharo, no nĩ kũrĩ na platform ĩno tũragweta ya social media, ĩyo ndirĩ bunjo ĩngĩkorwo ĩnayo, na koguo niĩ no hoye mũndũ mwĩthĩ etĩkĩre kũmĩhũthĩra, tondũ toguo wakĩoiga rĩu kũrahũthĩrwo goons igathiĩ gatuĩka nĩ cia jeruhi andũ arĩa moima kuo, but social media-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrajeruhiwa. Namba 2, no ndĩhoya atĩ thĩinĩ wa he kĩũria kĩũririo atĩ kana andũ aya nĩ macenjagia, no nĩ wega kuga atĩ mũteti wĩra wake nĩ aheagwo mũcara mũico wa mweri, na we atindaga akĩrora maũndũ marĩa areka, nake mũndũ mwĩthĩ nake e shughuli-inĩ cia ũtũũro wake. Koguo nĩ ũrathiĩ ũgagĩkora atĩ mũteti nĩ arathiĩ akĩrora strategy iria ekũhũthĩra na idea iria ekũrehe na maũndũ marĩa egũka kũhenia, gũ sweet talk andũ, koguo mamenye atĩrĩrĩ, ngoro ciao matue matua marĩa marĩ mama hatarĩ ciugo iria ingĩ megũka kwĩrĩrwo na kana gũ sweet talkwo, mamenye atĩ kwĩna maũndũ marĩa marĩ ho. Namba 3, makorwo makĩharĩria atĩ ndĩraroraga ndĩrafollow ũhoro wĩ Kariobangi South, kwĩna kĩrĩa, I think Kariobangi South kana North, kwĩna gĩthurano gĩkuo, by election ya MCA, ũrathiĩ ũgakora kũrarũgamio ciama ciothe irũgamĩtie mũgĩkũyũ na ikarũgamia mũ Gen Z. Koguo rĩ, makaroraga ningĩ raini ĩyo ndĩgakorwo nĩyo ĩkũhũthĩka ningĩ kũhũrithania agenda ciao, koguo magĩe na atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩkĩ tũrenda na nũ ũngĩhota gũtũrehera, na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, we have confidence atĩ mũndũ mwĩthĩ no ahote, tondũ twĩ nao aingĩ tũrona matwarithĩtie maũndũ na mbere na mena understanding ya igũrũ mũno, mena knowledge ya igũrũ. Koguo rĩ, no tũrĩ na confidence nao, ona kinya kanitha-inĩ tũramarehe hakuhĩ, tondũ tũramenya atĩ rũciũ rwa kanitha rwĩ moko-inĩ mega, ona rũciũ rwa bũrũri moko-inĩ mega, ona rũciũ rwakwa ndĩ mũciari rwĩ moko-inĩ mega hĩndĩ ĩrĩa nda empower mũyuthi ũyũ. Koguo rĩ, nao metĩkĩre kũrora atĩ nĩkĩ gĩkĩ tũrenda, madrive nĩkĩo, matikae gũka kũtwistwo gũkũ gatagatĩ-inĩ nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Nĩguo ingĩhoya rĩa ihoya Thank you rĩakwa mũno. kũrĩ o. Aye, thank you mũno mũthikabu Paul horo ũndũ ũmwe na wakĩo mwena ũcio wa studio. Ndĩrona nĩ ũndũ wa mahinda tũkũheana ndagĩka ĩmwe ĩmwe ya gũtiriha ndeto ĩno na ndũmĩrĩri yanyu kũrĩ ayuthi mĩhang'o ĩno ĩkĩambĩrĩria. Twambie nawe. Thengio mũno. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ kumĩra na kwĩyandĩkithia na kuoya kura. Arĩa matoete ibandĩ na nĩ maapplyĩte kuoya ibandĩ, moe ibandĩ, na oho kũhinyĩrĩria thirikari atĩ ĩke mĩhang'o ya kũneana ibandĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene, ona maũndũ macio ma kwandĩkithia kura. Nayo IEBC ĩ build trust, yonanie biũ biũ atĩ no ĩigĩrĩrĩke kana no ĩhokwo nĩ akenya harĩ gũtabania maũndũ mothe ma kuoithia kura na gwĩgekithia ithurano. Haya, second 30 nĩgetha ithuothe tuone kahinda tũthiĩ na mbere. Davis. Thank you. Njuge atĩ thaa ici kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga bũrũri ũgakorwo wĩ mũnene gũkĩra nĩ individual, na nĩ ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte. Kweko wĩ mũciĩ na wĩ mũndũ mũnyinyi, tiga kuga atĩ ndũrĩ interested na politics. It affects you, gĩthomo gĩaku, future yaku, harĩa wĩikaraga na maũndũ mothe makũrigicĩirie. Politics affects you. Koguo thiĩ go register as a voter and always guard your vote up to the last minute. Aya, thengiũ. Twambate harĩ Joseph. Niĩ nguga mũndũ wĩ hau mbeũ njĩthĩ, na to mbeũ njĩthĩ, ona andũ arĩa matathuranaga makaiga atĩ megweterera Ngai, ona Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Koguo it's a high time mũndũ a make sure akokĩra tene acenjie bũrũri, tondũ bũrũri rĩu thaa ici ndũngĩcenjio na kanua, nĩ matua marĩa mũndũ atuĩte. Koguo rĩu andũ mahakikice ũguo twauga nĩguo, na nĩ tũĩ bũrũri nĩ ũgũcenjia. Aya, tũrĩkie nawe Basilio. Niĩ nani no njugire twĩ ta bũrũri mũgima twetĩkanĩrie nyamũ nĩ one term, na the only way tũngĩbota ku achieve one term nĩ ũthiĩ wose kura. Kĩoguo barĩa ũrĩ mbeũ njĩthĩ, make sure wĩna kĩbandĩ, make sure wĩ registered, na nĩgetha one term ĩtuĩke reality, na nyino acirũke thekio barĩa ũrĩ. Thank you, Basilio. Thengiũ timu yothe tũkiuma nayo nĩ wakĩigua nĩ twagĩkorwo tũgĩmatwarithia na njĩra njega mũno makĩria. Ndona mathaa maitũ nĩ mathira na ona harĩa njikarĩire ndiũĩ ndĩcuka atĩa. Thengiũ mũno na kũrĩ ageni arĩa othe tuma nao gũkũ studio nĩ macira wega na nĩ ngatho. Na nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na mũkĩhunjagia kambĩini ĩyo ya bata wa mũingĩ gũkorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura. Onawe wĩ kũrĩa matũũra-inĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro, ngatho cia mwanya. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku na noho tũkoragwo twĩkũhe kamweke ga gũkorwo ũkĩaria na kũruta mũgambo waku. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkwendithĩria mĩaraho mĩega. Tũcemanie mũthenya wa gatatũ. Thengiũ. Na niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, ũgĩe na mũthenya mwega.